Kanya Kohoro TV kaihorika oma tururagia tugatheria na gukuihorera nyungu ya ndeto cararuku tutekwiinirira kana guthiora. Kanya Kohoro TV furufuru ya unduire na mitugo ti cia micii amu iragwo ni ndogo. Bururi ni witu ithuothe cia wendo na cio ningi tutaunagira rukobe naguo rimi tukariria na kinyi amu niguo munyiginyigi wa bururi. No hakinya ni ikenori tukoiga maisha no maya oru no kwianaga. Social media nao maria oru muno iguru ria Nduta makimwitaga nginya mwikinae no gutiri undu mumenye mukiaria ciugo icio. Nduta ni ari na sisters yake na ni ari na mami na ni ari na andu ake hakuhi a family. No kiugo kiria ngomera ndukanagererie mundu ruo-ini tondu gutire mundu etaga oru mukore. Na ringi turona ona aria thirikari makiuga no turageria kiria matarenda hihi ni kuheana hope nyingi oria kungithie, no thirikari ndirageria uria ngihota. Ona umuthi uyu no ndirarumirira uhoro ucio kuona hihi Nduta no aheo kihoto. Na nie ndita muciari ngauga atiriri na ari korwo Nduta no aheo karatathi erwo andike kana heo karekonda ario no ngure kwaria na Gikuyu oige nie njitagwo Nduta ndambirire muthenya uyu ndathire ngicamania na ng'ania wa ng'ania handu hana tondu kwaya gutuika ito ici cia ikirie ndawa thiini wa ithanduku makinengera Nduta nio marenda kutengeria uhoro woneke ta Nduta nginya international tari akorwe criminal wa kwendia. Mwana ucio akeingira high school ni my sister wa mutwarire ona record irauga niwe wa mutwarire cukuru-ini wa withago na kungithio. Then gugikorwo nginya he kahinda gakinyire gugikorwo kwina bursary ciraheanwo cia muheshimiwa Ndindi Nyoro. Koguo my sister nowe wathire akirugama ta muciari na micemanio oneria yathirwo Mugoiri ni my sister wathire. Koguo uhoro uyu wa gukorwo ati my sister ni arathiaga anga ni aracokaga akakwi hindi ingi arari nja wa bururi, ndeto icio ciothe ona ithuĩ turaciona social media. Ndeto icio ciothe cia mihuhu ona ithuĩ ni guciona turaciona. Ndeto nyingi turaigua tukaigua nginya na ciana tukona nginya postitwo na ciana ona tutoi. Koguo ithuĩ ta family ri twina ruo na ni turaigua twina ruo tondu hindi ria maundu maya awa mam arona ri arathie na mbere na kuhinyiririka. Tiga gucenjanirio bagi ona irwo ni mundu mukuire uhitukana kanyamu kau uguo tugakuye kindu kia mundu na nginya hapo tu nukorwo kwandikitwo ona mwana ndukanyite ukunyita mwana ohetwo na mathauru wate unyitire mundu mwana na ndawa cikiritwo mwana-ini thiini na ni mwana mugima wende urona ni mwana uthie kuhituka uguo ri kanyamu ni karira ukuga mwana tu waku ugitua kuhugura uguo wacaria ri ndariho. Andu ni mehagwo gift wa boy nginya kiratu ta giki giaku wakorwo kiratu soli-ini ri niguo ikiritwo we waheo kiratu ni mundu aheo gift igekirwo thiini ugacoka ugathie ingi mundu gukuhe kiratu we you are smart. Which size do you? Let me give you. Tumekupenda ugekira kiratu ugithi kugamba kiratu kigamba ugihugura uguo rero ukoire kiratu matiriho na ringi marenda ukinye mwena uri ungi macio magrate this one is like not fitting well, we have another one. This was 38.5. This was 38.5. Let us give you say 39. This is my, you feel it's a bit tight, let me change. Wako negira 39 no ringi nikihituki wandu ramenya wira ni urikirie ti mundu no kana kura ndakwe tu earrings ndakwe tu ndakwe ka perfume we atiga mukawa kana kamuna bagi yakwa ni juhuru kana kera mundu ngina this gift indo ciakwa ni nyingire ke ndige ndakurathima agatigira mundu ure we bururi uriku ni twaikaikara mathaa maigana ona ri ni thamiri ciakwa ni ciambirie kunyonia kwina undu utarathi mwega kuringana na ino ni thakame yakwa. Nie ni ndarigirwo niki ataranjariria ngiciria hure direct call ndari na ciringi 100 thimu-ini. Riria ndahurire thimu augire hi sis credit yakwa kirengeka. Kaunti ya Nairobi North bina ruhuho niturairie mwaki na tutianangite. Cemania nanie mwari wa Wangofu mutambo-ini uyu wa Kanya Kohoro TV tukiaria ndereti ikoretwo ihiuhitio ciande na igakorwo ikiariririo muno guku bururi-ini igie muiritu wa miaka 37 Magrate Nduta wa Macharia uria wanyitirwo kuria bururi-ini wa Vietnam na agitwirwo kuragwo. Ica ikuhi turona president wa bururi wa Kenya Dagitari William Ruto akiigirira uhoro uyu hamwe na ministry ya foreign affairs kana ya maundu maja wa bururi na maratwika akurugamia Nduta kuragwo o mathaa 7 maria maratigarite nigetha muiritu ucio oragwo. Tucokerie ngatho
president wa bururi uyu ni undu wa gukorwo aigireire uhoro ucio no nigetha uhoro uyu ukinyire president ni urambire kugera moko-ini ma bunge ya bururi kuria watwarirwo ni mubunge Sabina Chege uria umite county ya Murang'a na agikiona he bata Nduta akorwo akiheo kihoto giake gia kwiyaria na muno makiria ona ndagakiae kuragwo kinyo guku bururi-ini na nigetha uhoro uyu ukorwo ugikithuthurio na njira ya yagiriire muthenya wa umuthi turaria imwe kwa imwe twina mubunge Sabina Chege na twina mwari wa nyina ihatha na mundu gwitwo Nduta tumwitaga Rosemary Wambui wa Macharia twina haha nigetha matuhe uhoro uyu na njira ndaihu na muno makiria nigetha tukorwo tugikienjera uhoro tondu ni uthiete ukagarurwo muno makiria nenda-ini gugagituika ati Nduta anohwo undu uria ndirenda tuthererwo niguo tumenye kana uhoro ucio ni wama kana ti wa maheni kana ni wa maheni na ndakwira turaria nawe imwe kwa imwe kuma mukawa-ini wa Mox's Lodge guku ni Kilimani mwena wa Nairobi. Ngwambiriria nawe Mheshimiwa Sabina Chege na nyambe ngucokeria ngatho cia mwanya ni undu wa kuoya murigo uyu wa mwana witu wa Murang'a mwana ungiraninirwo bururi wa nanja uroya murigo uyu ta maitu wa county no gukorwo kiwaririria hihi wambe utugeithie tugicoka tuthie na mbere na ikinya riu ringi. Wal ni ngatho muno Wambui na ni ngatho ni tondu wa kuhe kanya na njuge inyuĩ roreri mugeithike muno na toguo Wambui oiga ni murigo ndoire ta muciari gukorwo ndanatungata county ya Murang'a na wakere ndi Mukenya na wagatatu ni ndi twana twa tuiritu na ngiite na twana twa tuiritu na ndi muciari mwana ni arirwo na mwana oria ngithie atuike wita muciari wa mwana ucio mwana ni arirwo na uhoro wa muoyo uheanagwo ni Ngai na Ngai ni wagiriru kweheria muoyo wa mundu na Ngai ndahana mundu ni tondu ndatukuaga uria hihi ithuĩ twikuaga na Ngai ni oĩ kuohera na Ngai ni aheaga mundu a second chance kana kahinda kangi na koguo ria ndiguire uhoro uyu undu uria wahutirie muno ta mutongoria ni kwiuria aikorwo mwiritu ucio umite guku 2023 riu turari uhoro wa 2025 uhoro uyu nduri wamenyekana niki hihi ona kuria githiri akinyitwo ngoro ni anyitirwo thirikari wetaranirie na thirikari ya Kenya kuga twina mundu umwe wanyu kana twina citizen wanyu uranyitirwo niguo mauge magigakinya itua riu ria gutwikania kuragwo wa keri andu aria makoretwo magitwarana na Nduta icio nicio cirendeuririe ta mundu na haona ona korwo Nduta ndarari wa county ya Murang'a arari wa county ingi yothe no ni Mukenya kuma ume guku riria athire Nduta aga hari agire aria mari agent ake niki giatumire mage gukorwo magicommunicate family na hihi ni mamenyire Nduta ni anyitwo no na korwo one tuge ona korwo anyitirwo ari ona dawa icio niki giatumire mage gukimenyithia family kana ona makimenyithia thirikari he Mukenya wanyitirwo hana ihinda rĩrĩ othe Nduta ikarĩte ngoro ikarĩte njera kwagirio mundu ro mwe amenyithirie family kana thirikari ya Kenya icio nicio ciũria ndeuririe na ngiuga ni wega tuthererwo ni uhoro uyu na tumenye uria mwana uyu angihota kuhonokio kana ona angia kuhonokio ri angiheo kanya atega kwiyaria tondu mundu utariho na mundu angiuragwo ndangihota kuheana rugano rwake Nduta angiheo chance ya kuheana rugano rwake no ikorwo one iri lesson imwe tungithoma ta aciari iri lesson imwe andu itu anini aria maracaria mawira ma nanja mangithoma iri lesson thirikari yagĩrĩirwo nĩ guthoma uhoro wigie kugitira ciana ciao iria riuma nja ya bururi aria marerwo kwina kundu meguthi gugicaria greener pastures na kuunja magakiona ni merirwo kaundu kega na kesi ya Nduta tike no kesi imwe ngiuga iria hihi irakionire ira highlightirwo muno kwina Kenya ingi manathi makoragwo na gwakirwo kwina Kenya ingi manathie makarutithio wira muritu muno magakorwo ni mathie thiini wa mabũrũri mangi ringi mundu ni athie ambiriria athukio kimwiri atunywo indo ciake ciothe na hihi macoka Kenya na makaga mundu ngiheana rugano rwao na ngwiciria ndirorie chance ino kuga ni wega andu mahote kwiyaria ni wega ona Kenya aria menja wa bũrũri aria magikorwo magikwirorera Wambui mundu ndagakire na thina wake aikorwo ni waheirwo wira ni agent no githii na kuria wathire wikora kundu ku mundu ni ti uria wendaga kana ti uria unge expectire ni twagirwo no korwo na gacira kana tungirira Kenya itu mundu no acaria embassy yake hari eri na tarugo ruta ku Vietnam gutare embassy hihi mundu angikinyira thirikari yake atia ona korwo ni wanyitwo ri ungihota atia kwiyaria hihi gotini ugeni no nyende heo kanyo undu ingiaranire na embassy ya bũrũri wa gwitũ no ngoro ni neighboring country kana ĩrĩa ĩ hakuhĩ kana ũrĩa ũndũ ũyũ ũngĩkinyĩra thirikari yakwa tondu ringi uthire nduri na mbeca
wero ucari wakiri wa kwariria nduri na wakiri nduri na mbeca icio ringi bururi uria wathie kana wanyitirwo thiomi kana language ringi ona niria we utangihota kwaria koguo nginya kwi express kana kwiaria ri ndwihota kwiyariria nginya mbere ya igoti riu ati uga no hote kwi represent koguo he bata munene muno uhoro uyu wa Nduta ututhomithie lesson nyingi muno nayo thirikari ikare theru wiyuria atiriri twakoragwo hingo ciothe Wambui gutire ciumia itathiraga igiri ukigwa he ciana citu irathire bururi muna amwe matetwo boda-ini ya Thailand amwe me Saudia amwe meko ukaigwa kwina kiriro kiroka ni hinda riega ru thirikari yuri atiriri agency ya maratwara citu na njari maheagwo marwano mathuri magwatia niguo ngoro ni mundu ria director kana mundu ureka uhoro wa agency akorwo ni arikiriagwo ni DCI good conduct mundu maria mangi akorwo mwaka ni mari renewal license niguo makathurimo makoria atiriri ciana iria mutwarite ni cigana ni igana mena success story ni igana macokete ona hihi ciana icio ndu thirikari ngimenyaga andu magakorwo mena database ati nie ni ndiratwaria ciana 20 nja wa bururi na mamata makona na kona randomly thirikari no yage thimu ikahurira mwana ucio na makauga athi guku ni acenjirie namba ya kuma ya Kenya 07K agikiana namba ya bururi uyu neno niyo namba yake ati ona thirikari na ikinyagire kumenya undu uyu uria agent yugire mwana athire weru athi kuruta wira wa mugunda kana weru athi kwandikwo accountant kana weru athi kwandikwo wira wa nyumba wira ucio no gurutaga tondu amwe meragwo ni wira wa nyumba Wambui magathi magatwarwo irabu-ini kundu marinaga matare nguo kundu marikomagwo nao ni andu makahuthirwo kimwiri no ri mwana utio ni athire ringi ona amwe magetigira nginya hihi kuhura thimu muciuge uria wikaga to ringi ni wathire turathire ona twathi kwa mamu wa Nduta rugire atire Nduta wendo wake ari athi aruta kawira ahote gwakira mamu wao kanyumba tondu baba uria matigire atigire nyumba ya wetari ndiku na ni ronire nyumba ya Wambui na ni rona muci ucio ni muci hinyiririkite muno koguo ni mwana wari na ruo rwa muciari angiendire mamu wao tondu mutumia wa ndigwa angihota guthie anyitire mamu wao na hihi anyitire nginya sister ciake tondu ronire muci ucio uciaritwo twana twatuiritu tutheri no riu ri mwana urire athio na thina ri akarigwo hihi nguhurira mami awakue ngoro kana nguhurira my sister makue ngoro na nio ndirari muhoko wao koguo he bata ona ciana ici itanathie magagiaga na time ya gutrainwo kana ona gwika counseling makero wathi guku bururi ogo ni bururi urathi umenye ringi mutihota kuiguithania ruga riu ri wakiambia hihi guthoma kana wathi kwambia ku express atia wakeri kungithi kugaruruke ri na wi kuraihu na kwanyu ri ungika atia ino ni lesson nene ijuga rugano ruru wa Nduta rurarehire bururi wa Kenya na muno makiria ingiita ritana tuge ati thirikari ni agirwo gukorwo igithurima weru na yandikithie agents othe weru wakeri kaundu kangi ni uhoro wa media nie background yakwa ni ya media Wambui na hindira ndathomithirio uhoro wa ethics na uhoro wa we journalist right of reply na kwiro utana ndikodwo wothe ri aba confirm mundu ucio na mundu uria urandika uhoro wake agikia gukwira no uge mundu ucio ndamuhuri thimu na ndoire kana mundu ucio ndakomentire rugano ru ni ruthito rukihanagwo na njira nyingi muno Wambui na ni wega andu a media mamenya atiriri uria turakua rugano ruru ri no ruthukie ona chance ya Nduta ya kurekererio kana ona andu amoge mundu uyu tutikumurekere kana no hanyukie uhoro wa Nduta gukorwo no aheo second chance ni bururi ucio ona hihi aheo chance ya kurumamirwo ni wakiri kana aheo chance ya gucoka tondu gutire kiama Ngai atangiringana ni njui uguo no riu riria nyumba cia mohoro na rimwe ni nyumba iria nene muno na ti social media mekwira rugano makandika makauga mwana uyu ananyitwo makauga mwana uyu anathie nja wa bururi hindi ingi na ni gwenda mwaranirie na family tondu makiri haha mauge tondu ni ria ndroni uhoro ucio ndirahuria sister ya Nduta ndiramuria mwana wa maitu wanyu ri ari athi nja wa bururi ringi aranjira cauna ndari athi aranjira na passport yake ri athire rita mbere na yari passport njeru riu rugano ruru atuika rimwe ngani ari nyititwo ngana agana nyititwo Saudia we ukiandika rugano ruru ni uramenya ucio ni mwara wa nyina na mundu ni uramenya ni mwana wa mundu na nikio kirekano iguraga do unto us as others do unto others as you would like it to be done to you eka mundu uri ungi uria we ungienda we wiko kogo ti wega ate tondu ni wenda kwendia gatheti kana ni wenda TV yaku yonwo kana ni urenda ni uhetwo mbeca ni mikora iria yatwarire Nduta ongoro ni mikora ya munyitire makimuheneria niguo mahuthire mwana innocent macoke mamucenjanirie bagi andu acio reke ngwire thakame ya Nduta igeitika umuthi kwenda kwira we mwandiki we wariho hihi no urwe na no utwihithe tondu
mundu wa thĩ akĩrĩ wara no ndũngĩhitha guoko kwa Ngai na kwĩragwo thakame ya mundu wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ. Thakame ya Nduta ĩngĩitĩka nĩ tondũ wa mundu wamuhũthĩrire we akĩenda kuona nĩ mwana innocent, wamuhũthĩrire akĩenda kũhũthĩra mwana ũcio, kana we wandĩka rũgano tondũ waheo tũbeca ciringi 2 kana ciringi 3, umenye thakame ya mundu wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ na Ngai nĩ akerĩhanĩria. No ndũronganagia no horo wa Ngai nĩ atĩrĩrĩ atĩ wa thĩ ũrĩhagĩrwo gũkũ na bwana ũgithia mundu ndũkauma thĩ no tamiugĩte. Niĩ njikaikaragĩte tũmĩaka no tũingĩ mũno Wambui no nĩ nyorete maitho makwa atĩ ũngĩka mundu ũrĩa ũngĩ ũru ma ndũgũthiĩ haraihu na thikũ ici Ngai nĩ arahiũha ndaraiga maũndũ. Ũngĩka mũndũ ũru nĩ arahiũha tũrũga syllabus nĩ irateng'era mwaka ndũgũthira ona we tũgĩte mbuyo tondũ no ũkorwo atĩ tigũragwo gũkĩragwo we no ũkorwo we ũgũthiĩ ũkue na njĩra ũrĩa Ngai angĩenda ũkue nayo na ũragithie nginya ciana ciaku na ũragithie nginya andũ anyu tondũ ti wega gũkenerera ũru. Na njuge atĩrĩrĩ ithuĩ ihoya rĩakwa na njokerie president ngatho tondũ rĩrĩa ũndũ ndaũrĩzire mbunge tondũ twathiaga recess rĩrĩa ũrĩa warũgamĩrĩra chair wa foreign affairs oigire na defense akiuga nĩ megũ take 2 weeks ndamĩrĩ ũndũ nĩ wa naihenya tondũ niĩ ona ndetwo nĩ ũngĩmenyita ciatigarĩtwo gathikũ ĩmwe kana 2. Koguo nĩ twateng'erire mũno na tukĩarĩria nginya PS tukĩarĩria na president we mwenyewe akĩoya ta mũciari akĩoya ruo rũrũ rwa Nduta. Na nginya muthenya wa Juma rĩrĩa twaranagirie nawe no ndakwĩrire nĩ twaranirie na president na no marageria na rĩngĩ tũrona ona aria thirikari makiuga no tũrageria kĩrĩa matarenda hihi nĩ kũheana hope nyingĩ ũrĩa kũngĩthiĩ no thirikari ndĩrageria ũrĩa ĩngĩhota. Ona ũmũthĩ ũyũ no ndĩrarũmĩrĩra ũhoro ũcio kuona hihi Nduta no aheo kĩhoto na niĩ ndĩ ta mũciari ngauga atĩrĩrĩ na arĩ korwo Nduta no aheo karatathi erwo andĩke kana aheo karekonda ario no ngũre kwaria na Gĩkũyũ oige niĩ njĩtagwo Nduta ndambĩrĩire mũthenya ũyũ ndathire ngĩcamania na ng'ania wa ng'ania handũ hana tondũ kwaya gũtuĩka ito ici ciaikirie ndawa thĩinĩ wa ithandũkũ makĩnengera Nduta nĩo marenda gũteng'eria ũhoro woneke ta Nduta nginya international tarĩ akorwo criminal wa kwendia. Nĩho ngũka gũkũria hihi nĩ ũramenya we mĩario yaku ĩrĩa waririe mbunge na ĩno ĩraririe hĩndĩ ĩno tũrarĩ wethaga ũkiuga atĩ nĩ agents aya nĩ marabatara gũthũrimwo makĩria. Hihi nĩ ũramenya mĩario ĩyo nĩ kunũrĩte mathĩna maingĩ mũno tondũ ũhoro ũcio nĩho ũrathire ũrahana nĩ wagarũrũka na tũrambia kuona mĩtambo-inĩ gũgĩtuĩka atĩ Nduta nohwo maũndũ maingĩ ma gũthũkia ũndũ family ĩtoĩ family rauga mwana wao ndariuma gũkũ. Ũhoro ũcio ndiĩ kana nĩ ũramenya ũhoro ũcio no ũrehe thĩna Wambui tondũ mũici ndendaga mũndũ kũmũgweta kana kuga nĩ araia no njĩra agents aya atĩrĩrĩ no mũthondeke mbeca no mbeca ici no ikamũrĩa tondũ ndũngĩthondeka mbeca na thakame ya mwana wa mũciari. No niĩ nyina wa Nduta nĩ mũtumia ũhinyĩrĩkĩte mũtumia ũrĩragĩra Ngai mũtumia wa ndigwa na mahoya ma mũtumia wa ndigwa nĩ maiguĩkaga na ihenya gũkĩra mahoya mangĩ. Mahoya ma mwana wa ndigwa nĩ maiguĩkaga ongorwo Nduta harĩa arĩ nĩ arakaĩra Ngai wake ihoya rĩake nĩ raiguĩka. Koguo ndũgecirie we wĩ agent atĩ kana no wende gũthũkia rũgano kuga nĩ anyitĩtwo nĩguo we wĩhithe. No wĩhithe you can run but you will not hide na ndũngĩhitha for the longest no ũkaumbũrwo na no ũkaumbũka. So it is better tũkũmenye ũmũthĩ face the consequences today handũ ha ruo rũrĩa rũgũkora rũcio rũgakorwo rũrũ nene gũkĩra ruo rũrĩa rũgũkora ũmũthĩ. Tondũ ngwĩra atĩrĩrĩ Wambui mwana ũyũ ngorwo nĩ agent aya mathiĩte nao rĩ makĩaga tondũ rĩu nĩ mwaka ũhĩtũkĩte rĩ na hakuhĩ tũkinye mwaka wa kerĩ rĩ makirire no horo ũyũ nĩkĩ magire gũkinyĩra kai mathiĩ moya mwana kama tamũragia nginya your next of kin. Ona ũngĩgĩthiĩ wone ũru rĩ no tũngĩhũrĩra thimũ ũngĩgĩthiĩ wĩke waganu rĩ no tũngĩhũrĩra thimũ tũmwĩre mwana wanyu twamwandĩkire ndũĩ no ũkĩandĩkwo na wĩra wa mũciĩ ũthiĩ wĩra wa mũciĩ ũtige waiya kana gwĩtiga wathũkia kwene mũciĩ mangĩkinyĩra next of kin. Rĩu rĩ hau nĩho twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria na njuge atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wa agent ya ona twarĩkia ũhoro ũyũ wa Nduta tondũ niĩ ndĩ na mwĩhoko mũnene mũno na niĩ nĩ ndĩrahoera Nduta na ngamũhoera mũno nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ona ũtakĩrĩ wehia tũngiuga atĩ we mũtheru mũno ũkorwo wa mbere gũikia ihiga. No ũrĩa ngiuga nĩ atĩrĩrĩ Ngai amũhe kanya ga kwĩyaria andĩke karũgano gake uge niĩ gwathirio ũũ tondũ nĩ rũgano rũngĩtuĩka ona documented ona ndũkandĩkwo rwĩ ibuku nĩguo ciana ingĩ ikamenya nĩguo bũrũri witũ onaguo as government ona we menye maruo marĩa hihi citizen ake mageraga rĩrĩa magera through some agents na ndiuga agents othe nĩ oru no ndĩrauga mathorimwo nĩguo arĩa aganu meherio. Nduta nakorwo no record karekondo ũguo ngenie ndathire kũna ndĩraigua ũkĩgwetwo nĩ athia mũcemanio TRM ngĩcoka ngĩkĩrwo bathi nĩ ng'ania tondũ he mũndũ makominikĩtaga nake namba iria makominikĩtaga na Nduta cingĩtuĩka retrieved kuma thimũ-inĩ yake rĩ ona kana thirikari ĩcoke thutha tondũ nĩ kũrĩ na logo ongorwo namba ya Nduta nĩ ya Safaricom family ya Nduta ĩngĩheana namba yake
for sure thirikari ingionda uyu no ritu muno Wambui no mahote guthi gwa Safaricom mathurime Nduta tauna mabururi-ini ri ni amaragia nao andu acio metwo morio ni mwe Nduta gwathirite uhoro uyu kuma rire umirire Wambui he mundu gwitite wega kwira ni agent wa Nduta no niguo gwathire niki giratu mundu ni ukiritwo muno gutire mundu roganie ni ndatoria Nduta ginya Ethiopia ni ndatoria Nduta ginya Qatar ni ndatoria mwana uyu utari na kindu ri wahotire ginya Qatar ginya kinye kundu gwitagwo Vietnam ri na bagi yacenjirio niki maundu ta macio koguo thirikari ni kwenda yo undu uyu ona uritarito makiria ona tugicaragia horo wa Vietnam niguo horo uyu utige gutuika horo wa kirigari niguo na muciari wa Nduta ngoro yake there na mwaru wa nyina ri ni wega twike research na kurorwo kwa investigation criminal investigation ya namba ya Nduta tano muku Kenya na mbeo yaragia nao niguo andu aya toni maraga kwiyumiria ri tumenya mathiaga ku niguo turisagwo magicamanirie TRM kana mathire ku maundu macio nginya haria Nduta nyiteirwo Nduta negeri go contact mundu wari guku bururi wa Kenya anu a contact ri na beno atukania ahurire sister ya Nduta thimu ri ni ao na mundu giatumire riria akinyirwo ni sister Nduta na aratakire mamu block uyu nu wamenyire ginya namba ya sister Nduta na amenyire atia maundu ta macio ri undu no gie na utheri na nie uguo no ngenda na ndire na interest no ndungi nikihoto tondu rucio no ikorwo mwana wakwa rucio Wambui no ikorwo mwana waku ona we urakorwo kinegena umuthi ona we urandika gatheti ukano kandika thini wa social media kana ukandika uhoro thini wa TV no ukorwo rucio ni we kana mwana waku tondu undu ni gukorwo koraga mundu na gutire mundu ngenda ugwati tiga umukoraga no hindi ya ugwati ugiukare tungigiriria ati ugwati ndukanoneke na mwana ungi kana mwana ungi yeah. Haya mwiroreri wa Kanyaka Uhoro TV gwiciria no urakiigua ucio ni Sabina Chege ni aratutariria rugano haria ruoereire na muno makiria makinya maria arahoya thirikari kuoya ndenda tucoke he Wambui Wambui ndenda tugeithie ucoke utwire atiriri gwiciria we no igua uria mwecimu wa wira uria kuretwo akiruta na ni wira mwega muno na ndiraiguire ginya rira turokire kule kwanyu withaga ugicokeria thirikari ngatho ugacokeria President Ruto ni undu wa kuoya murigo uyu tari murigo wake kana tari murigo wa mwana wake ututhererio ringi Wambui utwire atiriri warikia gutugeithia mwari wa nyukwa Nduta ri ni ari uma bururi uyu ringi ndeto igathie makiri ikauga Nduta anohwo kundu gwitagwo Ghana anohwo kundu gwitagwo Saudi Arabia tatuthererio horo cio Wambui tondu mwari wa nyukwa ni umwe na ihinda riria muikarite nake utuhe horo wa ma ni ngugeithia eroreri na Kenya othe na hamaritwa makwa njitagwo Wambui wa Macharia twin sister ya Magrate Nduta wa Macharia na nyambe njokerie muhesh ngatho na Ngai wa moyo akurathime tingihota gukuriha ta family no Ngai akurihire umiririe tatuhe horo wa mawigie mwari wa nyukwa uria muri amahatha aretwo Magrate Nduta Nduta kuratuika anoho na anacera mabururi mangi uhoro ucio tatuthereria Wambui uhoro wa Magrate Nduta ri passport yake na niyo ya mbere ndari oya igi oire 2022 agicoka akiuma bururi-ini wa Kenya 2023 rugano ruru rurario ati anohwo Saudi miaka 7 na akohwo Ghana miaka 4 ni kumakanda makire ona uhoro uria wa makirie biu ni kuigua gatheti mwenene bururi-ini no yandike rugano taru na media iria nene muno tonaga ati ici nicio cingiaria maundu mama nicio ciraria uhoro ucio na cikahinyiriria biu te mwana witu ni ari uma nja wa bururi mwana witu atoire rwai akiruta wira wa kazi mtaani na wira wa kware agacoka nie hindi atwari mucii kwi namba ya hurire thimu twi Murang'a town akinjira ati nani Nduta kunaonekana ashaitoka Kenya ningimwira Nduta ndari uma Kenya ni ahinyiriirie muno njitikire ni aumire Kenya ningimwira Nduta ndari uma Kenya na ngimwira ciugo ici ngimwira mumenye inyuĩ muretha mohoro no mutirathikiriria uri ni ndiramwira ngicoka ngimwira atiriri mumenye uguo muraria Nduta na family na ina ruo ngimuria kwa nini mnatuongezea uchungu juu ya uchungu
niguo kiugo kiria ndamuririe ngimwira atiriri no korwo mwina umari ndukindumire details icio ciorauga uguo ngicoka ngimwira mire kitu nitakwambia wenye wanasema hivyo ni mwaachia Mungu. Ndacokire kuona nie maundu maria ndamerire matiekirirwo newspaper-ini mekirire mao ngĩigua ruo muno no ni undu uria nguga tondu nie ndina uma mwana witu ndari uma Kenya rĩrĩ nĩrĩo rĩarĩ rita rĩa mbere ona na nĩ sorry nĩ kuga ũũ magire o gũtũmĩra o kaũndũ tu tondu makirio nĩo ndirarega rĩ maregire o gũtũmĩra kaũndũ moe ikinya mathiĩ gũkũ Nyayo House marore passport ya Nduta marore nĩ kuna kwanathie macoke magĩtwĩre atĩrĩ kana Nduta akiumaga ona kĩbandĩ oko nĩ Ghana nĩ ũgũthiĩ na kĩbandĩ gĩtheri Saudi nĩ ũgũthiĩ na kĩbandĩ gĩtheri icio nĩcio ciugo kĩrĩa ndaiguire ruo mũno nĩ mĩario ĩyo macoke social media nao maria ũru mũno igũrũ rĩa Nduta makĩmwĩtaga nginya mwĩki naĩ no gũtirĩ ũndũ mũmenye mũkĩaria ciugo icio Nduta nĩ arĩ na sister ciake na nĩ arĩ na mami na nĩ arĩ na andũ ake hakuhĩ a family no kiugo kĩrĩa ngũmera ndũkanagererie mũndũ ruo-inĩ tondu gũtirĩ mũndũ wendaga ũru ũmũkore ndari athi na tondu ndirari mucii kwanyu Wambui na mamu wanyu akinyonia mbica ndironire na nyambe ngwire pole muno tondu ndironire ni baba wanyu ni ahurukire miaka iri mihituku mweri wa gatano mwaka wa 2022 hindo ni mbere ya githurano na ndironire mbica cia Nduta hau riu ndirambire ndireuria kiuria atiriri ambire kuma kuria anyititwo kuu akiohetwo agioka agithika ithe agicoka kana uhoro ucio ni urandukanirie tondu riu kuringana na haria aratuika oheirwo ri uhoro ucio ni urandukanirie ni kuonania muiritu uyu muhinde ya mathiko maithe ari bururi uyu ari guku Nduta aumire 2023 Kenya na riu nirio riari riake ria mbere kuma bururi-ini wao wa Kenya acio angĩ marauga ũhoro wa mĩaka 7 angĩ makauga mĩaka 4 athire na bathi aumire Rwai agiconnect nginya Huruma akioya bathi agithie nginya Ethiopia matubirire thikũ 2 gũkinya nie ndiahotire kumumagaria tondu kwari ithaa ria thaa 7 nie ndaumire wira-ini ngĩũka ngĩmũkinya stage ĩtagwo ya Dune hau Rwai akĩingĩra ngari tũgĩtigana no ni atigira kwa marathi na bathi and all along urajirire ni mwakoretwo mukiaria na thimo uguo nginya agikinya Ethiopia ni akuhurire thimo akwirire atia na akĩnjĩra ni akinyire matirĩ na ũru ũguo ajirire toro ni tũgũikaikara ati ni turabundithio mabundithagia ati ona mathi kuria ri ati uria megũikara na nĩwe wathi bururi wene na no nginya ũthiĩ ũkĩrũmĩrĩre mawatho ma kũu ma wĩra wa nyũmba ũguo nĩguo mabundithagio ni agicoka gũthiĩ nĩrĩo ihinda rĩake rĩatua gũkinya ni aume Kenya ri mũirĩtu marĩ nake ri Nduta gwatuĩkire ũyũ ambĩrĩre gũthiĩ ariwe Nduta arigie gwĩtuĩka ndimũĩ Nduta rĩu nĩguo ambirie akiuma agĩtiga Nduta kũu ũyũ nake agĩcoka rĩu Nduta rita rĩake rĩakinya akiuma agĩthiĩ no atanauma bagi yake niho erirwo atĩ bagi yake nĩ nini na nĩ ngũrũ akĩgũrĩrwo mũhuko mwerũ agũrĩrwo mũhuko mwerũ rĩ nĩrĩo erirwo arute nguo ciake ekĩre mũhuko-inĩ ũyũ ũngĩ akiuma hau bagi yake agĩthiĩ na kago agĩthiĩ airport ya Ethiopia na agĩthiĩ na agĩkinya Qatar Qatar nĩguo anjĩrire atĩ nĩ ararĩo nĩ mũtwe na nĩ araigua thiũrũra ngĩmwĩra amerie painkiller ndidaranĩria na mwana witũ
mwiroreri guciana uratwarana na ithui na ni urathikiriria rugano rwa Wambui arauga na agacokera na riri ti ria mbere kugia na giikaro na Wambui ti ria keri ti ria gatatu ni akoretwo nginya nyumba-ini cia mohoro na akoretwo agicokera oguo aroiga wa mbere mwari wa nyina ndathire na ndege ndeto iria tukoretwo tugithoma ikoretwo ikiuga ati mwari wa nyina ni ahotire kuhitukia ndawa kiharo kia ndege gira giguku bururi-ini kia Jomo Kenyatta International Airport macio ni maheni ma mbere kuringana na nyumba ya Nduta tondu mwari wa nyina wao ndahitukiire JKIA athire na bathi thikũ 2 nginya bururi wa Ethiopia ndege yake ya mbere aingiriire bururi-ini wa Ethiopia kiharo-ini kuria Addis Ababa nigetha agicoke guthie nginya Qatar akinya Qatar ni maraniirie na mwari wa nyina no igwa ni arire mwari wa nyina ni arario ni mutwe mwari wa nyina akimwira gora pain killer kuma hau Wambui no guthie na mbere ni gututariria rugano ru nigetha njoke he mheshimiwa Sabina utwire after no atigirira mwari wa nyukwa ni arario ni mutwe na ni agura pain killer ni kuma hau ri tatwire ugucoka guikare atia na ndreciria hau niho tukwamba guikiria nigetha tugicoka tucoke na Wambui agitutaririe kuma haria kiharo-ini gitagwo Hamad International Airport kuu ni Qatar kuma Hamad International Airport ri na ni maria na mwari wa nyina erwo nyua pain killer kuricoka guthie atia nigetha muiritu atwike ni akinyire Vietnam na ni atwika ni ikiongono atwike na ndawa family ri menya atia na oho ni tugucoka tuthikiririe mheshimiwa Sabina Chege agitutariria hihi uhoro uyu na ni undu wa mihuhu iyo ethiete na mbere ri thirikari irawoya no ritu uhana atia na ni ikinya riri kumegukinya na mutongoria wa bururi tondu akiri na direct contact ni makoretwo makiaria nake na no akoretwo akirumirira uhoro uyu nigetha tutigirire Nduta ni akinya na imaramari iria cioire uhoro uyu moko-ini mao ni ciatacukirio ikinya ria watho reke tuikirie na ni tugucokereria wina ndeto o yothe ungira turunge araniria na Wambui kanya ka uhoro kwitokera thimu 0723102225 0723102225 kanya ka uhoro TV ne kaihurika oma furufuru ya unduire na mitugo mwiroreri wa kanya ka uhoro TV ni twacokereria tukwambite guikiria na ngwirire turaraniria kuma mukawa-ini wa Moxis guku ni Kilimani mwena wa Nairobi umuthi tugire tuikirie toke tugucie rera ria Nairobi na no wathikiriria Wambui agituhe rugano rwa ati mwari wa nyina ndareuma bururi wa Kenya riri aguthie kunyitwa ria riake ria mbere na nindakohonda gutariria ndigocokera uri umire guku na bathi na rugendo rwake gukinya kuria Qatar Hamad International Airport Wambui reke tucokererio twire kuma haria mwerana na mwari wa nyukwa ni arario ni kiongo wa mwira anywe pain killer uricoka kumenya atia ni twaikaikara mathaa maigana ona ri ni thamiri ciakwa ni ciambirie kunyonia kwina undu utarathi mwega kuringana na ino ni thakame yakwa nie ni ndarigirwo niki ataranjariria ngiciria hure direct call ndari na ciringi 100 thimu-ini riria ndahurire thimu augire hi sis credit yakwa ikirengeka ngiuga ni kugura credit through M-Pesa ri kuhura ringi ndioyagu kumbe mwana witu hindio ni wari thina-ini niyo yari thimu ya muico kwaraniria nake nginya ri muricoka kumenya atia thina-ini oro riu news cirambirie go trend ni last week but one Friday nirio ndonire mbica ya mwana witu mbere yo ndwari na crew kana gutire mundu ungi wa kuhurire gukuira kana mwari wa nyukwa ni akinyire kana ndakinyire kana agent gukukinyira agent acio na ono muthi matire menda kumenya uhoro witu hena bora njirire ya kuhuragira tuhe uhoro wa nambe riria yahurire ri anjuririe we ni nani ngimwira ni sister ya Magrate Nduta akinjira Magi alishikwa kimuria na nini arengire thimu ndamuhurira thimu ndoire ringi ngishare namba yakwa na sister yakwa na arata akwa na mbere iraho riria mekiri ati kiria ri no ku blockire kiria na nginya ndithia through ona mungihurana na mbege ndithia through twageria gwetha uteithio rwairi ni twagerire gukinyira nginya MC atuteithire uyu rakwira Magi alishikwa ri ni mundurume ni mutumia na eko
ndakwirire ni kwari ndagika ya muthia ni kuona mbica ya muiritu ni ndagika ya muthia ni last week but one Friday nirio ndonire mbica ya mwana witu igotini. Tatu he karugano kariri ka history kanini kariri tatu corere mbica ya your sister guku nigetha uke kumai nigetha tuhote riu kuringithania na muno nginya ku dispel the rumors kana gukumithia andu aya maraingira social media kuga mwari wanyu kwa noho orire inyu muita family ndare uma guku. Nduta mbere biũ kazi mtaani etanoka kazi mtaani no yokire hindi ya covid hindi yo aturaga arutaga wira wa cibarua uria woneka agicoka nirio covid yoka mawira makihana ni ta maharaga na biuri nirio onire wira kiria kuu kazi mtaani akioyo ririo irwo akiruta wira akiruta biũ akiruta nginya riria watinika ri kuri aratake marutaga kware nio mamwitire akiambia githia akiambia kurutaga kware nona kiria na guku kwindo gwitagwo mtalia asa ni mbere ya rwai na kuu nikuo arutaga na anake acio kuu kware aruta wira mbura yaura mawira ma kware ni magaga riu niguo ambiria akiona mbura yaura angikorwo ndurionaga wira rikaba njethe wira ndirihagwo mwico wa mweri tondu guku riria marori maga kuingira ndwina mucara agicoka anguo ngwenda gugutariria Nduta witu uguo rugano rwake ruratuika ri Nduta witu nginya ngarigwo atiriri guthurana ni athuranire Nduta campaign amihurite muno nginya ari agent wa Masiga Kuya uria arugamaga MP kiria Kasarani ari agent wake wa kiama kia Jubilee. Haya agicoka niguo ndireyuria atiriri angikorwo ni athuranire ri no ko ni ndirahenania morie kuria athuranagira Roy Girls tuna he kaundu gwetire gabata muno ati record cia kuria kwa immigration no cionanie muiritu ucio anathie kuna uguo ta family nduraigua guoyo kiaria ati muiritu wanyu ndare uma guku tondu ni nguthi na ndina copy yake ya ID ndina namba ciake cia passport na ndina copy yake ya birth certificate ndirindi gucineana ku na ni uyu mundu ni anyitagwo ni kuheana uhoro wa maheni ndirindi gucineana ku ucio ni Wambui na reke tucoke he mheshimiwa Sabina Chege mheshimiwa ngucia no igwa rugano uria Wambui aratuhe rwigi mwari wa nyina na arauga ena wira muiganu mwari wa nyina ndareuma nja wa bururi agathie na mbere agatwira kwina details angiruta agatwira mwari wa nyina ni athuranire mathiko ma baba wa mweri wa gatano 2022 mwari wa nyina ari okuo na riria acoka kuumira na ni arauga we ndaramaka tondu ni oi mundu ni anyitagwo ni kwaria maheni riu mheshimiwa ndiramenya thirikari ikuoya horo uyu atia tondu horo ni uthiete ukagaruruka otoguo gututariria hau kabere na ndiramenya from now henceforth all said and done ni makinya mari kurutu gwikinya nigetha tutihota gutinda tugitheria ritwa ria social media tondu tutingigiria mundu kwenda kwandika uria kwenda andike watho wa bururi wa social media ndingihota kugutariria hihi weta twire riu kuma hari urugamirire tondu nyune nyu muthondekaga mawatho tukuoya ikinya riri kumania na hau gwicira ikinya riria riega ona thirikari tukugwite igifuata uhoro wa Nduta thini wa Vietnam ni thirikari yambiririe formal investigation ya uhoro ucio wa Nduta tondu family ya ikorwo ina documents yayo na ni very sure no mahote kuheana nginya namba ya thimu ya Nduta wega guturiswo andu aria maragia na Nduta atanathie niguo andu aya macario na morio ciuria na njoke njuge wakere kuri family gwicira ni lesson nene ona kwi family iringi mangihutio ni undu ta uyu kana hihi andu mokaga mundu ni atesirwo na kuja goka ringi akari na social media horo cio gathira no wega formally gukorwo magithio na kwandikithio undu ta ucio kwa DCI kana kwa thirikari totaru riria magire Nduta ikoromire 2022 mweri wa kaigana 2023 mweri wa kaigana July riu turathi 2024 July ucio wari mwaka umwe riu twi mweri wa gatatu 2025 nona ni hakuhi miaka iri mituku koguo a lesson to the family ni ati
ni wega mangĩathire mandĩke MC agakumateithia tondu ona rĩngĩ wĩciragia gũthiĩ kwĩ mũteti no gũgũteithia nĩ mangĩathire form arĩa mathitange ũndũ ta ũcio thĩinĩ ongo nĩ kwa DCI mathi mũgeri tware na our sister no twende mũtu investigate no nĩyo namba yake athire na kuma mũthenya ũyũ tũtirĩ twaranĩria na tondũ wathiĩ bũrũri mũna atarĩ ndarĩ akinya ona rĩngĩ hi kwa Ministry of Labour tondu rĩu rĩ nĩkĩo ndĩuga nĩ kwenda kũgĩa na policy clear tondu nĩ tokorwo kwĩ aciari aingĩ ona maratwĩrorera kana ona family nyingĩ mwana wao nĩ athire matiwe athire ku mwana nĩ athire wĩra matiaranagĩria matirĩ na namba ya thimũ na matirĩ na kĩ koguo nĩkĩo nguaga nĩ wega mũno agents rĩrĩa marahe ciana ici mawĩra magũthiĩ na nja magakorwo mena next of kin kana family mũndũ ũrĩa mangĩaranĩrio nake nĩguo kũngĩoneka ũndũ mangĩra family. Number 2 rĩrĩa mũndũ ũyũ athiĩ ona akinya ũguo nĩ gũcenjia namba makamona nĩ athiĩ either namba ya wĩra kũrĩa araruta wĩra kana namba yake njerũ ĩrĩa athiĩ akinya bũrũri ũyũ tondũ rĩngĩ mũndũ no athiĩ ahũthĩre namba ĩngĩ nĩguo gũkagĩa na communication. Ũngĩona hararĩ na gap ya mĩaka almost 2 years family matiramenya mwana wao kũrĩa athire na twin sister yake Wambui nĩigua no gakorwo hena kaũndũ na rĩu rĩ ona namba ya mũndũ ũyũ rĩ ũyũ wandĩkire ndiũĩ yarĩ ya bũrũri ũrĩkũ ũyũ wahũrire thimũ kuga yarĩ ya Kenya Wambui kana yarĩ ya bũrũri ũrĩkũ ĩna namba ĩno yahũrire thimũ nĩguo ĩcoke block tondũ okorwo nĩ agency rĩngĩ mageria gũ communicate through a namba nĩkĩo gatũmĩ ma block matikorio ciũria nyingĩ koguo nĩ wega tũmenye nginya namba ĩno yahũrire thimũ nĩ ĩrĩkũ na yarĩ ya bũrũri ũrĩkũ nĩguo twambĩrĩrie gũ trace koguo nĩ wega ciroi woyo wĩ mũgima ona tũgĩcaragia maũndũ ma Vietnam no rĩa mũndũ gwĩtwo Nduta angĩteithĩka gũkũ Kenya hena gap nene mũno tondũ rĩu kuma hĩndĩ ĩyo mwana ũyũ athire na ndararia na ndaramenyeka tondũ korwo hihi ũndũ no amenyekire mbere rĩrĩa anyitirwo nĩ angĩhotire gũkorwo rĩngĩ ona family makĩrenia thirikari hihi gĩtũma ona mũndũ ũngĩkorwo e wakiri akĩmũteithie when andũ a Vietnam na mabũrũri ta ma China rĩngĩ nĩ makorwo rĩngĩ ona kwĩna different ya communication rĩngĩ ona gĩthũngũ kĩa ũrĩ ndũngĩhota gũkĩ understand ndiũĩ gĩthomo kĩa Nduta akinyĩte ha kana nĩ angĩhotire gũthiĩ kwĩyaria igoti-inĩ kana nĩ mekũ understand na ruga ĩrĩa ĩrario igoti-inĩ akorwo no ĩrĩa representaga kana nĩ oĩ kwaria gĩthũngũ wega atĩ no ahote kwaria ndiũĩ no na hau no hakorwo hena ũgwati na hena ũritũ mũnene mũno in terms ya communication kana kwĩyaria koguo hena gaps nyingĩ mũno Wambui na ikio ndĩrauga ciro tũtige kuoya ũguo atĩ tondũ nĩ ũrokire na nĩ kwarĩ na mahĩtia no twĩyũrie nĩ lessons irĩkũ tũngĩ pick we korwo he mũciari ũratwĩrora kahinda-inĩ gaka mwana waku nĩ athire andũ kũrĩa arĩ nĩ wega ũmenyithie thirikari ya Kenya na uge athire na agent ĩno na athire kũrĩa nĩguo agent ĩno ĩkinyĩrwo morio mwana wa mũga nĩ athire ũguo nĩ athire akĩũra ũyũ family ĩrĩ nĩ ĩrĩkũ atwarĩtwo kana atwarĩtwo wĩra kũ. It is important tondu hi korwo ndũ wajuta nĩ wamenyekire mbere tũtirĩge harĩa tũngĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ no hena gaps nyingĩ mũno gatagatĩ-inĩ kau na ndũngĩ blame family tondu matirĩ magĩa na experience ĩyo ona no ũnyitwo nĩ ũndũ rĩngĩ ugaga nĩ agĩthire akĩona kana hi kũrĩa mathire mawatho ma kũu mathire matioyaga thimũ kana matigerwo nĩ kwaria rĩngĩ tũreciria nĩ arĩ heo rũtha atwarĩrie kana oke magĩkorwo na hope tondu matingĩciririe hihi ũgwati ũngĩ wakorwo ũnyitĩte mwana wao na nĩkĩo ndĩroigire he bata wa policy nene mũno na Wambui nĩ ngũcokera agencies ithũrimwo na arĩa matwĩroreire werwo nĩ mũndũ nĩ ũracarĩrio wĩra menya ĩka background check hanini nĩ njũĩ thĩna mũndũ ena thĩna rĩmwe mũndũ nĩ arigagwo wonaga chance ũkauga rĩu gaka nĩko ka chance karĩa Ngai ahetwo gegoika gĩa na tũ facts tũigana ũna no cie na family yaku ndũgathiĩ ũguo atĩ tondũ werwo nĩ ũgũtwarwo ta rĩu Nduta nĩ angĩakoretwo wĩra Wambui ndĩraria na mũndũ ũyũ etagwo ng'ani ĩno nĩ namba yake agent yake ranjiri itagwo na ĩno nĩyo namba yao rĩu tũtigire na gaps icio tondũ Wambui nĩ angĩrĩ na kaũndũ aramenya kegiĩ kĩ no rĩu ũguo nĩ wathiĩ na nĩ athiĩ na nĩ umagara na nĩ athiĩ na andũ arĩa mararia nao ona mũirĩtu maratwarana nake rĩ no mũirĩtu matuĩka nĩ mwamboko nake makinya Ethiopia nake rĩ wacoka gwakinya atĩ nĩ matuĩka nĩ megũtiga no wathiĩ mbere Nduta atigwo nĩkĩ na mũirĩtu acokire agĩthikũ tondũ mũirĩtu no atũhe ũhoro mũno ũyũ nginya wathire nake nginya Ethiopia rĩ mũirĩtu ũyũ no koguo nĩkĩo ndĩrauga thimũ hihi thimũ ĩno ya Nduta rĩ korwo hihi no information no hote thirikari tondũ nĩ kĩrĩ mahinya na nĩ ũhoro ũrĩa mangĩhota gũcoka na kũu thutha kũrora history ya thimũ rĩ no tũhote kũmenya kaũndũ hihi tũtaramenya kegiĩ mũirĩtu ũyũ mathire na ikinya macoka matiganĩra Ethiopia athire kana nĩ gũcoka acokire kana wĩra wa mũirĩtu warĩ ũnderive Nduta Ethiopia nĩguo bagi ya cenjanio mamenya maũndũ magĩra mũirĩtu acoke matige Nduta mwaki-inĩ ndũngĩmenya nĩkĩo ndĩrauga there are many questions no
ciroka na thina wa Nduta ututhomithie lessons ciganona ta thirikari first taking care of our own citizens ano thirikari kainene akanira arwira muno horo wa gutwara ciana nanja uhoro wa andu guteithiru nginya muciari we mwenyewe ndukerwo no mundu rehe 1,000 kana 50,000 ngamana waku nigumutwara eka background check muri ciuria ciganona no ngoro kwina thina to hota guthigwo ni thina ungi munene nituria ciuria ici ciothe tukeuragia ciuria ici ciothe na muno makiria ta Kenyans nyambe njokie ngatho ni undu aria manyitanie tondu kwa andu mahoire kwa andu mathire online kwa andu mapushire uhoro ucio muno wa Nduta Ngai witu ro murathima uria muoire uhoro ucio na mukiwa no ritu munene muno uhoro ucio Ngai witu ro murathima nao Akenya aria mangihota gukorwo magikira mai kana makigwatia mwaki uhoro wigi ucira wa Nduta no one thina umuthi na Nduta no one thina no rucio no tugiririe mukenya ungi akona thina tungihota guteithia na tuhene information yagirire no ngoro we urenda ni tondu wa likes kana tondu wa views kana tondu wa ngathiti iguru kana TV yaku yonwo umenye ucio ni ugwati munene muno na ni muoyo wa mundu involved na njugire thakame ya mundu ndigaitika thete ya nyamu whatever the case na mutuaniri cira ni Ngai utire mundu mutuaniri cira ithu tithuothe atuaniri cira ni ahititie kana ndahititie ni ndikwenda kuona ahititie kana ndahititie tondu Ngai niwe we uhoro ucio wothe Ngai ni awi no undu munene atire tungigirire atia mwana ungi ndakanone ururu ucio wa Wambui na ni wega ni tondu wa Wambui uroire uhoro uyu ni ona ngiwoya na tugicoka kwaraniria nawe no uria ndaugite ni ngwenda guteithia mukenya angigwa ni ngwenda guteithia mwiritu uyu tondu you never know about tomorrow riu koguo ingenda kuga ni ndirarenia na president no nguthi na mbere na kumwariria na tukinyirire ati ni gukugia na wagiriru ni kuhetora tondu ndiratari na ndiruiga uhoro wa diplomacy na nima mawatho ma Kenya na mabũrũri ucio wa Vietnam matihanaine na hihi uria mangihota makiaraniria riu ino ni haria andu mekaga diplomacy magakiaraniria tungihoya Ngai ororoie ngoro ya bũrũri ucio kana aria me authority ya bũrũri ucio wa Vietnam Ngai angimateithia muno matucokerie mwana witu ni wega Ngai angimateithia ona makigie na wakiri ungihota kwaria mwana uyu approve ati mwana uyu ni kuhuthirwa huthirirwo no tucokerie Ngai ngatho hau niho tuga wendo wa Ngai uige yes riu niko ndauga yes ni ndauga atiriri ndui tutingiuga ni tugukihithirira itoi na tondu acio ni oragani na andu acio ni andu ni anyariri a ciana na ruriri tondu ngirora ru Nduta mwana tocio munini atwikite ni guthina ku mundu akona ni gutika advantage ya ignorance ya mundu tocio mundu tari wa travel atika advantage ni ru akamenya we uthie mangiahitukire hi besha ona Nduta ndangamenyire niki ona ndangihirwo kindu no riu ri ungigwa andu angi ndironaga nginya andu agima mena hakiri njega na ndiri mundu ngwenda kugweta ritwa ri makiuga nginya Nduta ni ahetwo down payment ri down payment no ahetwo iha no mbeca cia kukihe she account ni iriku you know Wambui ni gutura he mbeca hi Nduta akihetwo tondu ndironete agi makuga nginya ni ahetwo down payment ya guthie tondu riu ni kurario ndeto nyingi muno niguo ukihorera kwandika undu niguo hihi ugie na likes niguo ndugakandikwo niguo tari ugakorwo wina fact tondu ni wega tukaragia uhoro wa ma no ndu ria wiho na ndukoire undu tondu wa ya social media riu ndonete ndu nginya mambia kuga nginya ura kurana nago nginya matukire expert guguthia atia kai mumenye ucio ni mwana wina oto Wambui uga ena mamu wao ena sister ciao ena andu ao na turari uhoro wa muoyo wa mundu Mheshimiwa tutanathi he Wambui tatwire atiriri he kaundu wa gweta mbica icio irathie na mbere mitandao-ini ironania uria mundu oragagwo wakorwo ni wa guitwo wakorwo ni wa guikaririo gite gia thitima wakorwo ni wa lethal injection guthecwo cindano maundu mai wakorwo ni wa marithathi process iyo yothe ni irathire mitandao-ini ni irahunja na njira nene muno naguo utuko wa ira koroka ndeto ikiuga na ni wega ngwire guo tondu kiri thirikari-ini ndeto irauga ati thirikari irageria gu contain kana kuhoreria pressure iria ikuo bururi wa Kenya umenye X-Space ni makoretwo makiariririo horo ucio muno wa Kamau na ndimacokerie ngatho muno mako makiaririria na makera thirikari itacokie ikinya na makahe thirikari pressure muno nitwirika kugia na mbeu njithi ningi aria macemanitie haria Nation Center makienda kururungana riu gukatuika ati thirikari tondu nirona kwina pressure muno irageria gu contain andu kumera ni iraraniria na Vietnam no in the real sense makauga muiritu ni oragirwo muthenya wa Monday tatuthererio horo ucio mheshimiwa ndire mwaria wa thirikari no ngwenda kuga haria nie njui na ngwiciria thirikari gikorwo ikienda kuheana horo no iheane horo official communication no ngenda kuga atiri Wambui thirikari ndere na pressure ya Nduta tondu ona tio mari involved ikorwo ni thirikari atwarite Nduta no makiuga ni mekwenda kwitheria koguo matire na pressure mena ya Nduta ingiuga atiriri
yari goodwill na mundu tani guthi guthaitha president ngamura kwina horo ona we ndoyo horo ucio ngimutariria kwina horo urathi no na ndi urizire bunge no horo uratuko kinyite hana Saturday Wambui aturagirie nawe ni twaririe na president we mwenyewe na ngimara woi kwina kirero kinene muno ginya family ya Nduta ni maku tondu kura tukamwiritu ucio ni koro wakijira Sabina I want to assure you we are doing the best we can koguo gutire PR kana containment ire ni thirikari I can tell you thirikari reka the best tondu nao maranyitirio horo hindi ro anyitirwo tete ni horo oikaine tene it was 11th hour koguo they can only do the best they can na ihoya ritu ni atiriri handu ha kuhura ri tuhoe that wendi wa Ngai uhinge na Ngai araigua mahoya maitu uhoro ucio wa Nduta uhinguke na ukorwo ati heka solution kangioneka tondu nao marathire 11th hour koguo kira magikara it's only negotiation it is only negotiation tondu gutire ati communication yokite mbere makaigino nie ni nyonete na maitho makwa Wambui marwa maria thirikari andikite na mandikirwo tutire na embassy kuria Vietnam kuma Bangkok kamona na maitho makwa koguo hena effort na njuge ni marageria haria mekuhota ri ni Ngai ukuhingura murango riku ukuhingura murango ucio no thirikari ndiri na any obligation ati ya kuga ni marenda ku contain pressure kana ki tondu tio magi blame tondu o matio ihoro wa Nduta agithii and you see now ni kio ndirwo uhoro wa agency ici ni twagirwo kuona na police Wambui kana watho ati angoro ni ukuma bururi wa Kenya ugithie ugikirio tiga guthie wihithite tondu hau niho thirikari hakoragwo na thina andu aingi matoragwo ni agency matirite thirikari wakinya kuria wona thina koga wo ithirika mafatie kwira thirikari matanoima iyo ni process hatire nayo ni process iri agro korwo iho Wambui na ministry ya labor njuge PS na CS mena wira muritu muno tondu ministry ya foreign affairs ethia kuerera kana maundu ma diaspora affairs moyagira riria mundu athire nja wa buru no ukiuma guku ri no wamenyekire no wathie ningi umire ukauga wathie visit maratathi magikuru wathie visit kana wathie we tourist no ri Wambui umenye atiriri wona gwatire ugucoka utengereku gwithirikari koguo ni wega wakinya no ngoro thire kuruta wira tondu mundu urathi kuruta wira kundu heagwo work permit wanyita ira embassy yako embassy kamenyaga kwi ya Kenya aiganona me bururi uyu witu na mokire muthenya muno na andu ya ma distribute rokuna na koguo embassy ogro ni agency magituma a Kenya let's assume ni kuruta Saudi Arabia makiumo guria marahituka airport ni kwagirwo kwa una mutaratara atiria marathie matanathie already embassy itu ya Saudi Arabia ni oe tura expect airetu kana nake igana rimwe maroka na marathie kuna na kuna na kuna niguo kungikagio gwatiri gweka atia even embassy out of its own operations no mahuragire thimu kugatiri how are you doing na makinya andu acio makaheo ino ni namba ya embassy ya kwanyu ungigathi wone thina ri ugathi na embassy no ona ihana tondu no ukiage thimu kwi amwe makitunya guginya document ore na maguru uhoe lift ukauga ni ndenda guthi hana na ndenda ujerie embassy yake ugo nita kuruta ku Vietnam ri ku tikuo ginya Nduta thiaga ari athi kundu kundu igwa kuri Republic of Laos so agigakinya ku ri utondu ari Vietnam ri undu uyu ni ndegere kwathire nayo kuma Ethiopia ndio kana family ni moyo athire na ndegere kuma Ethiopia ino ndege guthie Qatar niyo Qatar gwathi athire ta Vietnam ni gwacoke athie tondu destination yake yari ikorwe Laos niguo mundu akiuma gutaru Wambui ni agio yatirire my sister ino niyo ya ticket ona ashie nake ya ticket yake agathie Ethiopia na kuma Ethiopia muthenya muno na turamu expect kinye Qatar au Qatar lethihana mundu rothe ra travel ena ya ticket koguo niguo kamenya ati agiakinya Laos ri akinya muthenya muno koguo na tungiagana haha gitagati-ini ringi ndege-ini utiri na internet akinya airport no na internet kaga ri haria akinya ri ningeka atia ningamyeru niguo amenye kaindege ni hagwire kana ni akinyire kana ni ekire atia it is very important ginya gucia itinerary yaku hindi ria urathi na to mundu urathi wira ona mundu urathi bururi wa nanja ona mundu urathi icera andu ni mathia icera na mundu mathia biashara ni wega ukiuma no ngoro wathi biashara China ukatiga wera andu aku makamenya ino niyo tigiti yakwa ndauma haha ndathi kuna andu ma China ni nguma China ni guthi gwaju ni guthie ngako ni guthie ko andu he mundu uramenya niguo ririo kaga kaugatire kai au maga haha thina na hari hanai ungitu gucario kuma rukugo hena gap ni kiondo gwa gap nene muno ministry ya labor ni ndu andu iture maroima foreign affairs ri makyoga uhoro hindi ra wakinya embassy-ini ona ministry ya labor dress no makoro through the government makoro na process yakwa yothe ni ndarikia na agent wakwa before nyumete nja wa bururi gotwika ndingihota kuma itahurirwo muhuri muna kwa ministry yo akoro hena handu na nigetha makaiga record oithe ni ndia tondu thiku cia magithite digital na te handu guthi we register toreru andu maroya visa online ukaihuria njitagwo Sabina na ndiru ndirathi bururi wa Vietnam
na ndathi kuruta wira wa nyumba agent yakwa nino niguo wa click ri thirikari kuga ukona approved ukona agent iyo ri ni yoikaine ni thirikari na ni approved riu ataru he mucari ndio turari kuria kwa Wambui kwa Nduta turacemanirie nake aranjiraga ndikwenda kugweta agent uranja voi muturore agent ngani yae tondu taru ciana citu ri tondu kwagita mawira ri ni mararukurutirwo riu ona ni visa maracaririo niguo mathi riu acio ni makana tiama nie Sabina ndingimenya muciari uranjuririe uguo kiuria kiu na ni mutumia uranjuririe riu nie ndimenya agent koguo thirikari kwenda ka website nowadays maundu ni digital ati wa click this agent ukoneka haha ni approved na kwa agent hihi approve itwo inywe ni agucaria domestic workers nawe no ni agucaria andu a health workers eno ni agucaria andu farm kana eno ni agucaria andu a technical so that mundu nakore jack of all trade ati no uracaria marigitari no uracaria andu a wira no uracaria matereva no uracaria so we need I want to repeat Ministry of Labor ciana citu itana thire tereke magia na kaundu mari verify go mundu akithia kamenya kagathia taru horo wa ndu tongere muhuthu muno taru agent ro tugemurie what happened no uyu macamanirie Ethiopia no uyu wacenjagia it would have been easy why did she even go to Ethiopia agire kuma Kenya athie direct tondu ukima haka uthi Qatar it is even easier kuma Kenya uthi Qatar ndo kuma uthie Ethiopia ningi wathi Qatar Ethiopia kwagira goki exactly so ruri no ru mundu ina thina ri cirete cio ndahota ko so it is the government. It is the responsibility of the government to protect his own citizens. Ni responsibility ya thirikari kurora andu ake na makamahe mikana. Hana na hana ungiona na ino ni red. Hana na hana ungiona ino ni red flag koguo ri ukamenya hena ugwati. Ungigathie ona riu tiga gucenjanirio bagi ona irwo ni mundu mukuire uhitukana kanyamu kau uguo. Tugakuye kindu kia mundu na nginya hapo tu nukorwo kwandikitwo ona mwana ndukanyite ukunyita mwana ohetwo na mathauru wate unyitire mundu mwana na ndawa cikiritwo mwana ini thiini na ni mwana mugima we ndi urona ni mwana uthie kuhituka uguo ri kanyamu ni karira ukuga mwana ti waku ugitua kuhugura uguo wacaria ri ndariho andu ni mehagwo gift wa boy nginya kiratu ta giki giaku wakorwo kiratu soli ni ri niguo ikiritwo we waheo kiratu ni mundu aheo gift igekirwo thiini ugacoka gathie ingi mundu gukuhe kiratu we you are smart you which size do you let me give you tumekupenda ugekira kiratu ugithi kugamba kiratu kigamba ugihugura uguo rero ukoire kiratu matiriho na ringi menendo ukinye mwena uri ungi macio magrate this one is like not fitting well we have another one this was 38.5 this was 38.5 let us give you say 39 this is my you feel it's a bit tight let me change wako negira 39 no ringi nikihituki wandu ramenya wira ni urikirie weciria no kwendo wendo ni andu tumaundu tuingi ni ugwati he mutumia uranjirire tondu werutaga biacara ona angithie athie aheo gift ni acitiga mukawa kana agatiga he mundu ku uguo aiko ni mundu metoini wega ti mundu no kana kwira ndakwe tu earrings ndakwe tu ndakwe ga perfume we atiga mukawa kana kamuna bagi yakwa ni juhuru kana kera mundu nginao this gift tondu indo ciakwa ni nyingi reke ngundige ndakurathima agatigira mundu uria wi bururi uriku tondu ni amenyete ni mundu turavaraga muno ni mundu wi biacara nyingi muno na he mundu ngimuhuthira tu amuthukirie na biacara ciake iria kaga international amuhandire kanyamu koguo it's good for people to be cautious yeah no wega muno mheshimiwa na ni watutara ona ni no ndohigira hau nigetha hihi ngigakinyita thabari ndikanagithie ngihingizwo njirwo na ni ndakwenda muno ndaheo kanyamu no akimenya nie ngiumite kuria rugongo ruria rwitũ na gathaia na ngoni riu andu a rugongo twakiona kiheo no menya ni gukioya na ihenya ni ndohigira hau Wambui he kiuria uririo ni mheshimiwa na ni ngwenda unjokerio kiuria kiu kia mbeca kuratuika your sister Nduta he mbeca ahetwo iratuika ni down payment ni ugututariria ucoke gia keri ri kiria ngwenda gututaririe ri abo tutaririe kiu kimwe ndigagutukanie kiu kia mbeca ukirwo ati ni arihitwo nuthu no Nduta gutire mbeca arihitwo ahetwo pocket money tuiranira mbeca cigana ni ajiriria ahetwo $100 akirwo ni pocket money tondu athi Qatar ni eguikara mathaa maigana ona agieterera ndege na gukorwo na mundu kuu ngimuhe gia kuria ni akoretwo acenjia mbeca icio mutiaririe uhoro wa gucenjia kana kii no ni $100 he kindu aguti anereirwo guku Kenya kana anereirwo Ethiopia na all along ndarakugwetera ritwa at least ritwa Wambui tondu details ici ingi ciothe ni muraria ri ndarakugwetera ritwa ndagwetagira ritwa kiu kingi ngwenda gukuria thire na bathi niki erirwe guthie na bathi tondu kwi muthenya ruta waira nigetha aroke guthie ri ni twoya ragera
JKIA gucoka guikaikara ri ningi rucini ri niguo ambia kwirwo ati mathie macemanie Huruma kumbe ha Huruma niho ningi aingiragio bathi no nie no rimu wakwa ri tondu nie tutikitwo kiuma nja ri alafu ni ukiwe broker no broker ri ithu tweciririe ni uria mundu no broker ri kuona handu ekurira guti handu atangirira ithu tweciririe arenda arie mbeca ici cia ndege tondu ina goro gukira bathi ni uguo niguo hakiri ciakwa cianjirire na athiaga ku akiuma Kenya ri we woi mwari wa nyukwa arathie wira wa nyumba ku aritwo kiria gwitagwo atia passport yake athomaga Saudi Arabia. Passport yathomaga Saudi Arabia. No amionete we? Ni ndamionete na maitho makwa. Mahitia maria ndekire ndiahurire mbica. Tondu ona namba yake twarutirwo hindi no twathiete kwa tuko twathiete Nyayo House kuni kwa twarutirwo passport namba yake. Athiaga Saudi Arabia wira wa nyumba. Na thabari yake raiha ningi atuika ni ya bathi nginya Ethiopia gucoka ningi guthie Qatar gucoka gwikora ningi na maundu maya he maundu itaranyita Wambui tatuthererie Vietnam na Laos irokira ha ni kwaje kuni kio kiuria ndireyuririe riria ndironirie ati bururi-ini wa Vietnam igotini Wasimo no iga maundu uria marituhire marituhaga maundu maritu tondu riri tondu information eko yari ati ndutathiaga wira wa nyumba Republic of Laos ikuruhanĩtie atia na Saudi Arabia cia kuhi kana wathiaga atia tondu mwana passport yake the Laos is in Asia ko visa ya bururi uria hetwa yako ya Saudi Arabia kana ya Laos ngwiciria ni ya Laos tondu kuria ni kwacokirie agithi kuoera visa ni tondu akiuga guku Kenya ni ndiamuonire na visa ndari na visa ari ona passport na akirwo ndagatige ID yake niki kiwonire gia Saudi Arabia andikite na kiruga kia ucu ni muhuri wari kindu ta muhuri ni ndonire yari na muhuri nyamu iyo visa yake ndogeire Kenya athire kuoera Ethiopia tondu akiuma guku aumire na passport na ID card yake ndeciria atiriri kana korwo andu aya maramuhingica nigetha ndakowere visa guku family tiguo ya menya mundu uyu athie na tiguo mendaga kana athie kuna na tiguo ucio tiguo wari mubango ni no ndirageria gwiciria riu Wambui ngugaga thirikari ni kwenda ikinyire horo ucio ri tondu thirikari korono ndwe no request passport yake tondu ndwe anyitwo ri anyitirwo na passport thirikari no yuge passport yake horo mbica no passport yake ni kwa kuonania agerire bururi uriku tondu tokorwo na agithie Qatar o makatara thire ku tondu ri hatiramenyekana period ya kuma guku ri ni athie 10 days Ethiopia kuma Ethiopia ri ni akinya Qatar oimire Qatar ri ni karire oimire ri kuma Qatar guthie Vietnam ri aikarire for how long ngo tuka nginya ni anyitirwo Vietnam ni ikarite Vietnam ikana ni kuhitukira hitukire kana ri on transit there are many questions nikio ndirauga atiriri uhoro uyu andu ta thirikari ni kwenda gwike further investigation na mena ni makire na machinery ya gwika uguo to no magire kuga na passport yake horo mbica ingihoro mbica ni ukoneka muhuri wako na tondu bururi wothe ungithie ukiingira no kiuma ni here muhuri uri huragwo waingira kono tumenye nginya ingirire Ethiopia ri tondu agithie Ethiopia no ngoro rathire na bathi no nginya kure gwothe agirire mihaka-ini kwa huragwo ki stamp muhuri entry koguo riria akinyire na kuma koguo thirikari no hetwo gwika analysis njega muno agwiciria riu hau ni ikinya riria ringi ni ona ngwenda kurumirira ona tukirumagirira kihoto ahote kurutwo kuria tuhote kumenya athire ku akikara how many days athire ku akikara how many days tondu haha no ikata hena kaundu andu acio ri ti andu akigu ni andu mamenya gora mareka na ni andu mangenda ku confusion na nikio mana take advantage ya kuya nginya mainstream media ya kumahuthira kuga maundu maria mangenda matuike tondu mangenda gutuika mundu uri kimaramari no horo ucio wake uthinikanio na thirikari ugete riri why should we defend a criminal matiganene no horo ucio na moge tutiko defend na horo ucio wikanirio ko ni rona hena kaundu ke hau gatagataini no ni kuga Ngai ni kurehe utheru horo ucio Wambui but most important riu ni ndona kaundu kangi go pursue
tondu korwo thirikari no passport no tuhete kumenya aikarire no tuhote kwambĩrĩria gwĩka analysis yeah ndakena nĩ ũndũ wa wĩrutĩri waku na kwĩheana kũnene na tũtanarĩkia Wambui hena ũndũ ũngĩenda kuga tondũ nĩ ndĩrenda kwaria na your sister ndĩramuone haha mũndũ gwĩtwo Jane ũtanarĩkia ũtanehera hau rĩ nĩ atĩ ũngĩenda kuga nĩ atĩ ũngĩenda kwĩra thirikari ũna kana andũ arĩa makoretwo magĩkũnyitĩrĩire. Okay, harĩ ũndũ ngwenda kuga hĩndĩ ĩrĩa twathire gũkũ kwa foreign affairs rĩ kwa I guess tiga kwa PS mbere twambĩte gũthiĩ kaka nĩ headquarter kũu twathire rĩ he kĩũria ndamoririe atĩrĩrĩ kana passport ya Nduta rĩ ndoragia kana visa no ĩrute mũndũ ũrĩa wamuoithĩirie rĩtwa rĩake kana no ekũu Ethiopia. Rĩu ũrĩa madam ũcio twakorire yanjĩrire atĩ ndĩngĩruta rĩtwa ũguo ngwendaga kũria kana hihi kũrĩ ũndũ kũngĩthiĩ tondũ tiwe wakĩoire visa kũrĩ ũrĩa wamũrĩhĩire ka hihi rĩtwa rĩake nĩ rĩekire atĩ kĩũria kĩu nĩ ndoririe. Wanjĩra visa ndũrĩire Kenya ũweire Ethiopia. Gũkaumire na kĩrĩa gũkaumire na passport na ID tondũ erirwo ndagatige ID yake. Ndĩrarora ngona nĩ ta hena kaũndũ okay ũguo twauga rĩ hena ũndũ na nĩ ũndũ mũnene mũiganie angĩkorwo nginya nĩ Mũkenya na ndarendwo oere visa yake gũkũ na nĩkĩo arekĩrwo mbagi agatwarwo nginya Ethiopia nĩtũrĩkirie ũngĩenda kuga. Niĩ ũrĩa ngwendaga kuga atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a media mwĩmenyererei mũno maũndũ marĩa mũraria tondũ mangĩ mũraria inyuĩ mũretha ngumo na news no mũtiramenya gatagatĩ-inĩ kau ũhoro ũyũ mũraria kwĩna mũciari kwĩna sister kwĩna arata na kwĩna family na rĩrĩa mũraria mĩario ta ĩyo tũtingĩhota kwĩji-defend na mũgatũturithia ngoro mũno. Gwĩ ciugo mũraririe kĩrĩa njũru mũno na mami nginya aracigua nginya magathĩti-inĩ na mami ararĩra mũno. Ndĩroria o rĩrĩ thirikari yahe mami mwĩhoko mwambia ningĩ kũinamia ngoro yake. Cucu witũ nĩ akuire rĩrĩa aiguire rũgano rwa Nduta. Mũrenda ũngĩ witũ atũtige nĩ ũndũ ũrĩa ngũmwĩra no mũthi na mbere kũhaka rĩtwa rĩa Nduta ndoro no nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũkũmũtetera. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngũcoka njuge nĩ gũcokeria President Ruto ngatho tondũ rĩrĩa ndokire obici-inĩ ya PS rĩrĩa watũmanire nĩ twerirwo wĩna mũrigo mũno wa Nduta na nĩ ũramũkua ta mwana waku na mwana Mũkenya. Ngai wa muoyo akũrathime. Njokerie ni PS Dr. Korir ngatho tondũ rĩrĩa twokire obici-inĩ yaku twokĩte nginya twĩna kana kanini na ndwatũingatire. Ngai akũrathime. Njokerie Mheshimiwa Mama Sabina Chege thengiũ nĩ gũtwara ũhoro ũcio mbunge ũrathara muoyo wa mwana witũ. Ngai akũrathime. Ciugo cia kanua itingĩigana o Ngai ũrĩa wonagĩra hitho-inĩ atĩ ũrĩa akũrigicĩirie. Nao andũ arĩa angĩ othe maranyitĩrĩra bamĩrĩ itũ Ngai wa muoyo amũrathime. Wambui wa Mũrang'a Kanyaka Ndeto Ngai wa muoyo akũrathime. Pastor George na akina Faith na andũ angĩ itangĩhota kũmagweta na marĩtwa nginya akina Simon Kibe. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Na bamĩrĩ ya Macharia nĩ ngenu nĩ wĩra wanyu. Ngai amũrathime. Amen. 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 Ucizie mwĩrori wa Kanyaka Ũhoro TV nĩ waigua ngatho cia Wambui na nĩ waigua kĩrĩro kĩa bamĩrĩ yao na wabata mũno ihoya rĩrĩa arahoya nĩ ndeto ici nyingĩ iranyagio tũmenya therũ ikorwo igĩkinya mũthia gwa kahinda gaka tũtigĩre thirikari wĩra ũcio
tondu thirikari ni yoereire wira ucio ndirenda kwira Madam Sabina Chege arekie tondu ndirenda mundu gwitwo Jane aikarire itekiria atutaririo karugano kanini ndirandikiriria Ngai igwe we niwe wamenyaga nginya maundu maria mwari wa nyinekaga nginya madaika ya muthia niwe wamunyitireire mwana wake wiho wikuria mucii kahinda gau gothe kuratuika ati mwari wa nyina niohetwo Jane ena rugano rwa mwari wa nyina niwe ndirenda acoke gitikiria amba wikare hau Wambui ni ngukwira niwe ndirenda acoke gitikiria koguo ndirenda kwamba gukurekereria mwecimuga nigetha ni ugicoka gituhingire na ciugo cia mwisho na origi ngwire ni ngatho ni kunyitirira nyumba ino tondu no ukorwo hihi tigani uguo woire mugambo bunge tugaga bunge kana the National Assembly is a recognized institution na tigane bunge yoire uhoro ucio una ithu haha tukinyite tutingikinyite no horo wa Nduta no ko ni ungiakirikire muthenya wa Monday no horo ucio ugikinye muthia no tondu no waoire ucokerie ngatho o ringi reke tuikirie mwirori wa Kanya Kahoro TV tukorwo tukinyitanira na Jane agituhe horo makiri wina ndeto o yothe ungira turunge araniria na Wambui Kanya ka uhoro kwitokera thimo 0723 102 225 0723 102 225 Kanya ka uhoro TV ne kaihurika oma furufuru ya unduire na mitugo mwirori wa Kanya ka uhoro TV ni twacokereria ndakorwo ngikwirira ati ni tugukorwo tukiaraniria na Jane Wangari wa Macharia na Jane Wangari niwe uciaritwo ari second born kana niwe mwana wa keri wa muci ucio wa Macharia ni tondu aya tukwaragia na mundu gwitwo Wambui na ihatha uria wi Vietnam acio nio ihingada na ndenda Jane atugeithie acoke akorwo agitutariria he maundu maiganona arauga angienda gutheria ni undu wa mihuhu iria inenda-ini cia mohoro gukorwo ati mwari wa nyina ni ohetwo gukorwo mwari wa nyina agana kuwa dawa anauma nja wa bururi macio mothe arauga ni maheni na matuhuhu na koguo reke tukorwo tukinyitanira na Jane akorwo agitwariria Jane tugeithie no tuthererie ndeto yo igie your sister Magrate wa mbere ni kugeithia mwiroreri na muthikiriria wa Kanya Kohoro he maritwa makwa njitagwo Jane Wangari wa Macharia otoria mwerwo the second born thiini wa family ya Joyfrey Macharia rindoria kwendaga nie kwaria uhoro waguo ni uhoro wigie Nduta akoretwo ari bururi-ini miaka yake yothe kuma riria aciarirwo up to 2023 my sister hindi no kuratuika anakorwo nja wa bururi ri akoretwo agikara mwena wa Rwai na akoretwo akirutira wira mwena wa Rwai na kuri 2022 our dad ni ahurukire na riria our dad ahurukire mweri wa 5 na tukimuthika mweri wa 6 koguo ihinda riu riothe tondu thiini wa mucii witu tuciaritwo turi airitu ana gutire kahe thiini wa mucii ucio na riria tuonire our mom uria ena stress na tukiona ni tukumutiga handu horu ni undu wa gukorwo na depression twatigire Nduta koguo ndiwe wakorirwo anyitireire mami na niwe wakoretwo ari mucii Nduta aikara mucii nginya 2023 January na ningikorwo ndina a son warikagia class 8 riu hindi ria arikirie class 8 ri ndoire mwana tukimutwara mucii na riria mwana athire mucii ri niguo mwana wakwa my son etagwo Telvin athomagira kuria withaga hindi ria twaire mwana tukimutwara mucii ri twamutwarire nake Nduta akimuoya magiikara na mwana uria mucii Nduta ndamunengere mwana wakwa ri niwe wacugurikiire uhoro wa mwana wakwa nginya kuingira cukuru that is 2023 mwana ucio akiingira high school ni my sister wa mutwarire ona record irauga niwe wa mutwarire cukuru-ini wa withago na kungithio then gugikorwo nginya he kahinda gakinyire gugikorwo kwina bursary ciraheanwo cia muheshimiwa Ndindi Nyoro koguo my sister nowe wathire akirugama ta muciari na micemanio oneria yathirwo mugoiri ni my sister wathire koguo uhoro uyu wa gukorwo ati my sister ni arathiaga anga ni aracokaga akakwi hindi ingi arari nja wa bururi ndeto icio ciothe ona ithu turaciona social media ndeto icio ciothe cia mihuhu ona ithu ni guciona turaciona ndeto nyingi turaigua tukaigua nginya na ciana tukona nginya postitwo na ciana ona tutoi koguo ithu ta family ri twina ruo na ni turaigua twina ruo
tondu hindi ria maundu maya our mam arona ri arathie na mbere na kuhinyiririka ithuĩ no tugikorwo at least twina kaundu tondu ithuĩ no turakigeria kwiyumiriria especially tani no my mam ri ndekira kiratu-ini giake ri na mundu uria ui ruo rwa mwana ni muciari ri tondu ndi muciari ri ni our mam woi uri nduria ngumwira mana ndimwire ndinyihitie andu a media ma ukagai mucii mugoka hari andu aria mena uhoro mugathuri mohoro mugateterithia uhoro ria wothe mamuraheana na mukandika ri rekei mukoragwo mwaraneirie na family niguo uhoro uyu ugakorwo no theri tondu the more muraria the more murongerera kironda kia my mam ruo of which my mam atigirwo na uhoro wa gukorwo ni atigwo ni our dad wiki mucii anyitirirwo ni Nduta after that ndamunengere my son niguo at least mami agie na ihinda ria kuhil atana hil ri uyu nake ni Nduta ni tuingirira uhoro wa Nduta uhoro uyu wa Nduta naguo ri wakorwo wi muritu muno arafu maundu maria macoka go trend theinie wa social media ri ninge mathie na mbere na kuhinyiriria our mam ona muthenya tawo muthi tha ici tureka interview my mam atinda akituhurira thimu especially ni kunjuria kurathia atia Jane mwana wanyu atia tondu ndirona koguo ri ni ma ningumwihoya na gitio andu a Ngai andu a Kenya tondu ni tui Ngai mareke itwarie maundu maria mari mama na maria mari utheri-ini ati undu ona ungirugamia mbere ya Ngai mama undu ucio ndungicukirwo ati ni waririe undu utariho mai mundu wanagerera uhoro wa ruo ni oiruo koguo undu uyu mundu wanagerera kironda-ini nobe ungikimenya koguo ma ni ndamuthaitha ndimwinyihiirie ati maundu maya maratrendi matari mama itikirai makuhinga murango uyu niguo family igie na thayu niguo thirikari ihote kuruta wira wayo tondu ithuĩ ta family twina mwihoko na thirikari ati thirikari ya Kenya iyo tongoretio ni our president William Ruto ina hinya wa gwika uria ingika na twina trust nayo na ithuĩ twetereire o kuona ni tuona Nduta witu theinie wa bururi na gutiri undu ungi turenda tuone mwana witu mugima tuone Nduta witu ni acoka bururi-ini uguo ni turiigua twina thayu na tuigue twina gikeno ni ngatho waria wega muno na watutariria nginya maundu mangi tutakuwi nginya hau uraria uhoro wa cukuru na itemi riria Nduta anyitire atanoka kuma nja wa bururi no nyende gukuria atiriri tondu ithuĩ ukitandikia mohoro ri andikia mohoro matithia guthondeka uhoro ni kwirwo meragwo mureciria ni aya mararuta wira uyu mwaganu wa kumahe the wrong information kana ndeto citari nginyaniru cia maheni okay ni undu uri ingiuga ni atiriri ithuĩ no tukorwo tutiri na uira tondu nona turona ona ithuĩ turakorwo ni maundu turamona social media koguo ni undu tutarakorwo tu informetu na hau niho ndehoya atiriri at least we have our sister Wambui na twina my mam kuria my mam ungithie no uri mukora mucii koguo kungikorwo kwindeto wa igua ri ni tuthie kuri mam ni egugutariria makiria na ni ekuhota kwiiturura makiria tondu ucio niwe mwene mwana na niwe uwi makiria ona ni ungiuka kuri niri ni kuhota gugutariria tondu ndinjui my sister wega tureretwo hamwe tukurite hamwe tuthomete hamwe na ni waigua ona akoretwo eta guardian wa mwana wakwa tondu mundu ungikihokera mwana waku nyita undwarire cukuru ri na ni hote guthie kibarua ri eti mundu mumiranitie ngoro eti mundu mwihokanite koguo ri ithuĩ no tukorwo tutoi no uria ngumoria ni atiriri mana ngumathaitha mana ndiramuthaitha thiini wa ritwa ria Jesu ma itikirai gutuhe thayu family ya Jeffrey Macharia Gacinjuma ni twina kiha kiingi muno na twina ruo ona ungiturora ma turi andu ahinyiririku na riu mari tuhe thayu ni twamuthaitha my sister ndari mwana my sister ndari mwana ona umwe na nie ndiramwonire ena ciana igiri itoi ni ciao na itoi kuria iraumire but my sister ndari na mwana no nie ndironire mbica na ndirona mbica my sister na ciana igiri my sister mwana uria riu angikirwo ni wakwa ri maybe wa our sister ciana cia sister yakwa cio mukuru if not that my son tondu nani ndina mwana umwe gutire itathekwo ndimwirire mukuona uhoro na ndamwira ndeto ikoraga andu itikoraga miti riu ndiwe ciugo ciaku ni ire kungikiaria cia muico nigetha tuhinge na wahinga twarie na Mheshimiwa Sabina nake atuhingire nigetha tugicoke tugitigire thirikari wira wayo ikorwo igithie na mbere
niĩ wakwa nĩ gũcokeria thirikari ya Kenya ngatho ĩtongoretio nĩ Mheshimiwa William Ruto. Nĩ twĩna ngatho ta family, ona niĩ ndĩna ngatho kũrĩ inyuĩ, nĩ wĩra mwega mũkoretwo mũkĩruta. Ministry ya Foreign Affairs nĩ ngũmũcokeria ngatho, amũkĩrai ngatho ciakwa. Ũndũ ũngĩ ma nĩ ngũcokeria Mheshimiwa maitũ, nĩ tũragũcokeria ngatho na twĩna ngatho kũrĩ Ngai, na tondũ tũtingĩhota gũkũrĩha. Ngai ũrĩa wonaga thiri-inĩ, Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, akũrĩhe kũringana na wĩhokeku wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na arĩhaga mũndũ na wĩhokeku, no thingu kũringana na ikĩro ciake. Ũguo nĩguo ngũkũhoya Wambui, Ngai akũrathime. Nĩ ũtũnyitĩrĩire handũ hanene mũno wĩta wa sister in the family, matwĩna ngatho manake Ngai ũrĩa ũtũraga agitĩire mũndũ. Niĩ ngũkũhoera Ngai atũre akũgitĩire, na tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ njũĩ Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ Ngai wa ma na nĩ Ngai wa kĩhoto, atũre agũtongoretie na kĩhoto gĩake. Rathimwo-inĩ Ngai. Amen. Amen. Ũgũikara oro hau nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrio nĩ Mheshimiwa Sabina Chege hihi ciaku cia mũico, no gĩũka kũhinga no nyende ũtwĩre hihi rĩ tũgĩciria hihi na meciria maitũ ma mũndũ angĩkorwo agency ici nĩcio iraruta wĩra ũcio wothe wa gũ spread kana gũtambia ndeto citarĩ nginyanĩru cia maheni, o getha nĩgetha mũirĩtu ũrĩa ndakae kũgĩa na kanya ga gũcoka gũkua maumbũranie rĩ, ũgitĩri wa ciana ici, ũgitĩri hihi wa family ĩno rĩ ũhana atĩa? Ngwenda kuga gũtirĩ ng'enda thĩ itarĩ mũtegi, and what goes around comes around. Koguo agencies onakorwo nĩo marenda gũthaka kĩũndũ gĩkĩ gĩa gũthũkĩria rĩtwa Nduta na kwenda kuonania tarĩ kĩmaramari nĩguo tũtigakinyĩra ũhoro wa agency, ũrĩa ũhoro wa Nduta ũrĩthiĩ no tũrĩkinyĩra ũhoro ũcio. Sister cia Nduta ndikuona marĩ ũgwati-inĩ tondũ ũtio marĩ involved nao, na ona matirĩ na information. Mũndũ ũgĩthiĩ gũcaria sister cia Nduta ndiũ angĩmoria tondũ matirĩ na information o yothe ĩgiĩ andũ aya. Rĩu no magĩthire gũcaria thirikari tondũ thirikari nĩyo ĩna ũhoro, na thirikari nĩyo tũgũtigĩrĩra nĩ twatigĩrĩra kũmenya andũ aya nĩa, andũ aya makuire Nduta nĩa, na koguo ũhoro ũcio nĩ tũkũrũmĩrĩra Wambui nĩguo tũgĩe na kĩhoto kĩa Nduta na family yao, na mũno mũno makĩria mwana ũngĩ ndakanagere ũguo na tuĩke vetting ya agency. This is urgent. Thirikari kwenda ĩke vetting ya agencies aya tũmenye nĩa, na nĩguo tweheranie ngano na thawani. Onogo nĩ ikoranĩire kwa kahinda karaya, rĩu tũmenye ngano nĩa, agency iria njega iria itarĩ njega ihingwo na ciĩkĩrwo ngathĩti-inĩ, na Kenyans merwo beware, ici agents icio nocio nĩ magĩrĩirwo gũkorwo cikĩgazetwo maybe after every 6 months kana even 1 year, wakorwo na gazettement ya ona atĩ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Ministry of Labour, ũthiĩ thĩinĩ wa portal yao no ũhote kuona website ũkamenya ici nĩcio agents iria approved. Ngwĩciria hau nĩho twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkinya Wambui. Na agency nyingĩ reke ngwĩre ona tarĩu tondũ niĩ ndanakorwo ngĩaranĩria na arĩa macaragia mawĩra nginya bũrũri ta wa UK, agency icio ikorwo cihetwo wĩra nĩ thirikari, maka-approve nĩ thirikari, na gũtirĩ ndururu metagia andũ arĩa marathiĩ kana andũ arĩa marateithia, tondũ makorwo mamabangĩire such that mũgacaria mũndũ na skills iria ũrenda, magathiĩ mageka kĩgeranio, warĩha kĩgeranio wahĩtũka nĩ ũguo, ũgakorwo nĩ ũrarĩhĩrwo tiketi ya ndege, wathiĩ agency yo rĩrĩ wakinya nĩ magũbangĩire, ona wakinya ũguo nĩ wĩkwo training ya mĩeri 3 nĩ ũrarĩhwo mbeca mĩeri 3 kũrĩa ũrĩikara na kĩrĩa ũrĩrĩa. Nĩ ũkoragwo wĩ mũbango mũnene mũno, nao nĩ mamenyaga ũrĩa mahotaga kũrĩhwo through mũcara kũhĩtũkĩra thirikari, kũhĩtũkĩra system. Kuo hatirĩ handũ mũndũ ũrathiĩ etagio mbia. No tũĩ agency nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mambaga gwĩtia mũndũ mbeca atĩ nĩguo ũgacarĩrio ticket kana ũgacarĩrio visa, ũgacarĩrio wĩra, ũkamba gwĩtio mbeca cigana twanona ciĩrĩngĩ makĩrĩra. Na tũkona agency imwe na mekĩrwo ngathĩti-inĩ matengerio ndagĩka igĩrĩ, ũhoro ũcio makaruta mbeca, ũhoro ũcio ũgathira tondũ makĩrĩte mbeca cia andũ aingĩ. Koguo nĩ wega tũgĩe na wĩigĩrĩrĩki na tũvet ũhoro ũcio wa agency acio. Na ingĩcoka kuga number 2, njuge media, role ya media nĩ kũheana ũhoro na gũkorwo maki-inform the society, no ti disinform na ti kũheana ndeto ĩtarĩ verified. It is always good to check from the other side, na no uge nĩ ndairwo aje no ndinetĩkania nao kana ndinatuĩke satisfied, handũ ha kwandĩka rũgano skewed with finality, tondũ no thũkĩrie mũndũ mũtũrĩre wake. Thikũ ici tugaga the world is a global village. Ũrĩa tũrandĩka gũkũ Kenya nĩ gũthomwo nginya kũ Vietnam, no mũgeru tũrateithia ona nĩ wake ona nĩ mũkora. So kaũndũ kanini tu no gathũkie ũndũ mwega, thirikari yagĩrĩire na maũndũ mothe ndĩrenda kuga atĩrĩ, not everything is political. Ti ũndũ wothe wĩkagwo nĩguo mũndũ agĩe na political mileage. Tondũ niĩ ndiũĩ Nduta, ona ciana ici ciao ndiraciũĩ, na ti atĩ nĩ tondũ wa gũkorwo ndũgamaga Mũrang'a kana ndarũgamĩte Mũrang'a, no ndoire ũndũ ta mũciari. The same thing na president. Na record tondũ thirikari nĩyo ya brimagwo
kana tondu kwa na pressure yothe ni kuoyo ile ta muciari na kuigwa ruo rake mutongoria wa bururi kuona mwana wa bururi wa Kenya agithie kuguru nginya maundu maragucanio ni ng'ani ureka it is neither here nor there no nducio ndungituteithia kira kingituteithia ni tungi succeed thothe kuona twahonokia muoyo wa Nduta kana ni twahota kurumirira justice igi horo wa kesi no ya Nduta na twagiriria most important also mwana onge ndakanagerere gacira kau na njoke wa mwisho njiri aciari aiko mwana waku ni umire nja wa bururi na nduru wamenya kuria athire wiyarie caria member wa parliament wanyu ti othe mangikirespond uri kwaga kurespond jaria nie Sabina ononguka bunge ugere ni urenda kuona oke ofisi yakwa no twaranirie ungicaria Wambui ni ukuhe namba yakwa no twaranirie tiga igwitigira aiko he mwana wathire muti kuria thire ni wega twambirie kumenya horo aiko he mwana wathire ni amistritagwo and I also want tondu kwina ciana citu cienja wa bururi main the diaspora mahinyirikite matiramenyera megwika matiui ni mathire ringi matunyiro passport gwathire gwithuka uria merirwo tugo merirwo ngimisharire merirwo tio ni aragia gore gicoka talk to us wina kanya kadeto na no uhote kumwariria umwandikire tu hau mwire ni ndina no heane namba we can reach out tutikwa ni tuguteithia andu othe toti possible guteithia andu othe no tuhota gwikia kamugambo tuhonokie mundu uyu umwe no ngoro tieri tuhonokie mundu umwe koguo kwiharia is very important na andu matigakirage ati mwana ni uri mwakirire mukasi mukahauka undu gakoneka kana no wahinyirikire kugaruri kana ukeblamaga ona mundu ni make a mistake na ni kwenda kwenda the young people kaundu ka Wambui nimwe no igwa ringi andu mara commit suicide kana ukaigwa ringi mundu ni athire egera ngero tondu no amikire mistake gutire mundu taterethaga ona ithu twanahitia mundu ni aterethaga no gacoka ukerira no gathi na mbere so even if you make a mistake admit you have made a mistake and move on kutelera cio kwanguka andu mathie gukuithia mirigo miritu thina wa muturire if you know you have made a mistake ringi no wathire ukigive maundu matariho riu ni igwa maundu ni guthukire ask for help wiarie mundu akanetigire kwaria kana kuria uteithio o wothe it is good to ask for help na woni wengienda kurikia na Wambui ni ngatho muno haria nie ngwenda tuteterithie muno ni hau ha we should open an inquiry ya ciana ire ciothe ciumagarite na bururi ndwi ni ciumagarire at least nigetha tugakorwo nginya na numbers cia kumenya aria maumagarite ngucokeria ngatho o ringi Mheshimiwa Sabina Chege wa mbere ni gwitikira nginya guka guku gwa Kanya ka Uhoro TV ni tukoretwo tunyitanite nawe na maundu maingi muno makiria ngaguthumburaga nginya utuku ngagiragio kome being a weekend na nduri waka kuoya thimu tugitengerania no horo uyu wa mundu gwitwo Nduta ndagakia ikuragwo na ni ngatho ni undu wa gukorwo tuhonoketie muoyo wake o ringi turacokera tukauga ithwe twagwo no Ngai mwene nyaga onekane uhoro-ini uyu. Thank you Wambui tutue kana kure Nduta ri hi ni onaga maundu manu no korwo ni onaga kare mundu ku respond to korwo ku mari ni mari ka social media he handu ngiona Nduta ungiona ndeto eno ri ningira Nduta atiriri tambiriri kwandika tondu ona mundu e prison ni andikaga ni wakabuku akandika Nduta aikorwo no utuona ri mundu one njera ri ni andikaga write your story ona ngo kwandika na Gikuyu oya gabuku wandike na uge gabuku wako ni gikagucoka Kenya gakinyirwo family yakwa hari uri ikono tuigwe Nduta write your story andika it is very important wandike kaundu. Thank you very much. Mataro mega na mafata mama itu wa county etagwo Sabina wa Chege ndagucokeria ngatho mundu gwitwo Jane Wangari na your sister Wambui Rosemary ni undu wa nginya kuoya murigo ucio mukona ehe uyu ni mwari wa maitu tutikureka akorwo akiuragirwo bururi wa nanja na ni tuguteta nginya rira tukamuona akinyithia maguru make guku bururi-ini wa Kenya. Gucokeria ngatho mwiroreri wa Kanya ka Uhoro TV ni undu wa gukorwo utucagurite gukorwo ugiturumirira na muno makiria gukorwo ukihoya na family no ya mundu gwitwo Macharia ni tondu ni uraigwa makiuga ni makoretwo na kiriro kingi muno ni makoretwo na gucaya kwa ngoro na magakorwo nginya magiturithio ngoro niria marona ndeto cia maheni ikinyagio mitandao-ini ati mwari wa nyina wao anakorwo ari kimaramari undu uria mareganite naguo kaimana njiguire twerwo ni Wambui ati kuria Ruai grupu iria yothe yarutaga wira na Nduta wira wa kazi mtaani hindi ya Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta andu acio ni arakaru na marauga no maumururuke na moke marie uhoro wa mate mwana ucio ndari auma nja wa bururi na kuu kuratuika na thie ndari athie maturaga nake kuu Ruai na nikio raigwa uhoro uyu ni uratura ngoro cia andu aingi. Ungienda kwaraniria na ithuĩ araniria na niĩ Wambui Kanya ka Uhoro kuhitukira namba eno ya thimu 0723 1022
02425 nigetha undu wothe ungikorwo winaguo tukorwo tugicirunga na ndikie na ciugo njiguaga cikirwo ni mundu gwitwo Kinyua wa Iratu. Kinyua wa Iratu arutaga wira wa kwendia migunda na kambuni ya Maono Land Limited. Na Kinyua wa Iratu ni akoretwo akiuga ati ni wega muno kambuni ciothe cia migunda magacokanirira na nigetha magakorwo makimenya umwe wao ungituika kimaramari ya gukoragwo agitunyana mbeca kuri andu aria mundu tanie kana ucio ungi gikorwo kienda kiaya kana mugunda mwamutunya ukamenyeka tondu ni mwiyandikithitie. Ciugo cia Kinyua wa Iratu ni cia bata tondu icio nocio ciugo iria ingihinyiriria hari agent ciothe iria itwaraga andu bururi wa nanja nigetha kungikigia agent imwe kimaramari iria njega itikae guturanirwo na waru ino imwe njoru. Kwa uguo agents mutikaigwe mwena marakara mutikoneta murenjerwo bunge kiria ingienda ni kugie na watho na nigetha ciana citu igatiga kuragira mabururi ma nanja na ikanyua kagera ingi citigana gucoka guku bururi-ini. Kwa uguo tuereta na riu ria Kinyua wa Iratu mwitikire tu mwiyandikithie kana mu form ana organization kana association mukorwo muri rungu rwa iburi rimwe nigetha riria kwagia na imwe yora mugakoragwo mukimitambura mugagitiga guthukirio ritwa inyuothe hamwe. Ni ngatho o ringi muhuri mbica witu wa guku Kanya Kauhoro TV etagwo Martin Ndegwa namba yake ni weno. Kwa uguo ngibatara kuhurirwo mbica kana video event yothe iri igongona ria birthday uhiki mathiko kana igongona o riothe arandie na Martin Ndegwa ni agukorwo agikuhurira mbica thaka na mbica njega. Wakigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni Kanya Kauhoro kuma metumi ndigi maguru ndego ku Moxes mwena wa Kilimani Nairobi. Ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Kanya Kauhoro TV kaihurika oma tururagia tugatheria na gukuihurira nyungu ya ndeto cararuku tutekwiinirira kana guthiora. Kanya Kauhoro TV furufuru ya unduire na mitugo ti cia micii amu iragwo ni ndogo. Bururi ni witu ithuothe cia wendo nacio ni ingi tutaunagira rukobe naguo rimi tukariria na kinyi amu niguo munyiginyigi wa bururi. No hakinya ni ikenori tukoiga maisha no maya oru no kwianaga. Wina ndeto o yothe ungira turunge araniria na Wambui Kanya Kauhoro kwitukira thimu 0723 102-225 0723-102-225. Kanya Kauhoro TV ne kaihurika oma furufuru ya unduire na mitugo.